nigetha turikie mwaka uyu na njira njega na cioneki iria ciothe twandikite Januari iria citakinyaneire ni tondu wa kumenya ni kuri Ngai we hinya ni tondu wa kumenya Ngai witu e muoyo na ni tondu wa kumenya ni ari uhoti munene tumenya tutigutema tathi maria twandikite mabataro maria turenda mwathani atuhingirie ngoro-ini citu maundu maria twerireirie na tugatanya ati Dithemba gikinya ni tugukorwo tuhingitie ona macio mothe tumenya Ngai witu ndariganirwo ni ithuĩ mwaka ũyũ tutikuga ni wa guboci uyu turaingira ti wa guboci uyu tugutongoria ni roho wa Ngai uyu Ngai witu ni wa gwika wendi wake ni tubatarite maundu maingi ni ubatarite wira ni ubatarite mucii ni ubatarite kana macio mothe ni mwathani witu gutuhingiria mathina maria mahingagiriria andu ihingo iria nyitaga andu migwate maundu macio mothe mwathani witu ni gutunangira atakimenya riu guku gwitwo kwa Inoro FM ni mucii ni session hakuhi nawe na Facebook twi live mwena ucio ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official na kuria TikTok ni @InoroFM X ni @Inoro FM KE YouTube ni Inoro FM WhatsApp channel twenayo itoga Inoro FM na netuoka nigetha tugoca mwathani tumwire ni wega kuria gwa 22989 korwo gituma ndumiriri yaku na njira nguhi riu tukorwo ugetia request yaku twina timu nene muno na aya nio ndiriragiria kuhana ta ndaneneha ona ni no nyende kuina rwimbo rukinyie milioni 40 tarwa John Praise ingekoma mundu anjirire kuina kuringana uria nyinaga ati ni ugutaha kururia Melody mundu no wene maeni mundu no esirie maheni ndirwo kuringana uria ndiraina ri ati ni ugutaha kururia Melody na gukua turu cia bundi kwendia njugu no kaine hoi tari ni ndageikara undu njandike rwimbo ta ruru nie ndungihota ruru kana ruria inaga rwa weru nie njoe rwimbo rwathie muno nyandike na ndagika ici no na Ngai ni aguteithitie Ngai no aguteithitie tondu o uguo wandikaga ri andu tamenya andu maciendete o uguo magiciendete kamakirolagira kustagikinyagia milioni Shiro GP atwirire atiriri Shiro atwirire nie ndingituika we nawe ndungituika nie no nyende ndike we nie no nyende ndike uyu ukimenya andu na merirageria kuina tawe ri ni aingi we muini mwega na tigo we muini mwega yes ana tutirakwira uguo ati nigetha ucio ri kwani tutingihota kuina tawe na tutingihota mutingeina mareveta tamakwa njigwika atari poe mundirau ati ni tuinaga no tutingihota ku gwika kiria mareveta no na nie mo tungikinya gekorino ta tuina tore bororo rwa saga wa biria-ini tariri roro rwa Jesu urathi ni warathirwo ni Isaya akiuga tene gugaciarwo mwana unene wothe gakorwo ciande-ini ciake umenyo gakorwo kanua-ini gake Jesu rwimbo ruria nyenda kuina Jesu ritwa riria nyenda kuina Jesu rugano ruria ni nyenda kugana ni rwa tene na ni rwa goro muthenya ndukiini uguo no na gikurino ni agucira gikurino no ahota by the way no ahota biu 22989 you're good sir tumandumiriri yaku kuria gwa 22989 na twina mbeca ciaku muthikiriria hindu ingi mathaa ni mathirire itahurire muhotani ono korwo no onire mbeca ciake no umuthi nguhura thimu tene muno na ndakwira okorwo ni urathaka wikare na thimu yaku tutigeke ta muturi wa muiru muhotani wa rucini wa 100 ahurirwo auga haro arenga ndaigana kuoneka ringi riu ndaguthaitha we ukorwo ni ugukorwo githaka ukorwo na thimu yaku nigetha igikinya thaa 6 na ndagika 50
tukorwo tuhurite thimu tugakuhurira ukauga ni wona mbeca ciaku ciachangamkia Krisi na urabatara kuoya thimu yaku oro riu wambiririe kihitahitano giki na kuhihinya *236*2 warikia gwika uguo cokia ciuria huthu muno ukurio hau ciegie ceceni ino na urabatara gukorwo amemerekia guku tabarira iria marehaga na kiuria kia mbere ndurarihio na ki na wario kiuria wagwa ni uraheo point 50 uguo ni kuonania ati no ngia kuhotana umuthi point icio ciaku no cirakuhe mweke wa kwihotanira ona muthenya ungi kana tabarira-ini iria ikurumira kio thimu yaku ro riu hihinya *236*2 cokia ciuria uria ukuhota uria uracokia ciuria nyingi noguo urongerera mieke ya gukorwo ukihotanira kwa no yonge makinya muisho mathina maria manyitaga ndomigwate Jehova weniwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova wenu cimomoraga mathina maria oringi njokere rwimbo rũu rwĩtagwo mathina ihingo by Josephat Macharia na niwe uratuhurira kinanda muthenya wa umuthi na niwe ngomba kugeithia. How are you, sir? I'm very fine, and what about you? I'm fine too. Oh yes. Yes. How do you do? Quite well, thank you. Yes. Nĩũndũ wa mathaa twarie Gĩkũyũ. Asa na githongo nie ne God is so. Anyway, ni urainire rwimbo ruthaka muno. Thanks be to God. Yes. Na ni getha tukone family rwaku ri. Taina chorus. mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rwa kũrĩkĩrĩria mwaka atĩ mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate na ihingo iria igiragĩrĩria andũ a Mwathani mathiĩ na mbere Jehova nĩwe cimomoraga. Aromomorera mũthikĩrĩria wa Inoro FM ihingo iria ciothe igirĩtie akinyanĩre mũtũrĩre-inĩ wake iria ciugaga ndagakinyũkia ikinya. Ithe tiguo Ngai acimomore nĩgetha tũkĩingĩra mwaka ũngĩ mwaka ũyũ tũraingĩra tũgĩkinya mweri ta ũyũ tugakorwo na mawĩra tukiuga atĩ ithuĩ nĩ twamomoreirwo ihingo na mathĩna marĩa mana tũnyita mĩgwate Ngai witũ nĩ atwehereirie. Ugai ameni andũ a Mwathani. Areke itugeithie rĩu nĩ John Price wawe nyendaga gũtuĩka tawe kanene ngenda kũraiha tani ti kũraiha naya Ngai nĩ amenyaga andũ arĩa abatiĩ kũhe iheo ingĩhota gĩaku. Ndĩna request by the way oguo waina rwĩmbo rũu rĩ waine oro wacege wa wiri rwĩtagwo atĩrĩrĩ nĩgũthiĩthiĩte nĩgũthiĩthiĩte rina watĩrĩrĩ gĩthũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ thondeke mũmero Jesũ akĩambata tũtigĩire romũthe na nĩkĩ nĩitahũragĩrwo kana ndikinya nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ hũrĩra rĩu tengaria bas kiandũgame tarĩ angĩ rũgama nĩgũthiĩthiĩte inyũkithĩtio nĩ roho nĩgũthiĩthiĩte nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ Jesũ akĩambata tũtigĩire roho mũtheru atũikaragie tuonagie njĩra gĩtũtwaraga tũrũmĩrĩre makinya make nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ. Bas. Ndio nĩngũingĩra timu-inĩ. Nĩndona we na we part and puzzle. We part and puzzle. Nĩmũrĩnjĩtaga kũrĩa mũthiaga mũkarĩhwo kana ũguo tũrĩhwĩtaga tũgathiĩ tũkaina tũkarĩhwo
tugakuinukia Teacher Beatrice togeini. Hello, niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice. Karibuni sana mũthikĩrĩria. Nĩgetha tũgoce Mwathani na tũkumie rĩtwa rĩake. This is our last Sunday of 2025. Kũrũ tũgũkorwo tũkĩrũga mwaka na mũthikĩrĩria witũ. Woka wĩna roho mũingĩ. Ũroneka wetereire. Thikĩrĩte? Wega piũ. No koneka wĩna ũndũ warehera mũthikĩrĩria. Ndarehera mũthikĩrĩria ũndũ. Ũndũ ũtarĩ wamenya wa teacher. Teacher onekaga e mũrikĩru. No, ũkorekie. No. Sato ingi itibataraga ati gutenderio. Little did we know. Nevertheless. Tichari. Unajua wa Tichari. Smile hiyo yake iko genuine. Very genuine. Na ni mundu very serious. Tona kuruta wira nake miaka mingi. Ona mikawa-ini menene na functions ini. Mwake maguta. Teacher ni, she's a very serious lady. Yeah, very serious. Ona badi nori. Tigane we. Tigane we. Kama kwaragia ma. Tongea hoya. Reke ituhoe, tucokie ngatho. Mwathani ni tũgũcokeria ngatho kiroko kiega kia umuthi ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ. Ni thengiũ ni tondu ni twaranĩte na ithuĩ Jehova Ngai kuma mwaka ũyũ wambĩrĩrie Ngai. Ona rĩu tũratara thikũ nĩgetha tũinĩkĩrĩrie mwaka Jehova Ngai ni ukoretwo wĩ mwĩhokeku. Tũgũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno Mwathani ni tondu ni tũĩ ti atĩ nĩ twagĩrĩire mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ Ngai, no tha ciaku itukinyĩire. Mwathani twarehe mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM na kũrĩ we Jehova Ngai. Wothe ũratũthikĩrĩria tũgĩkũgoca na tũgĩgũthathaiya, twahoya ũngĩmũcerera. Reke mwaka ũyũ ũrathira Jehova Ngai, cioneki ciake Mwathani cituĩke cia kũhinga iria itanahinga Jehova Ngai. Werekerie makinya make Mwathani nĩgetha cioneki ciake ciothe ihinge. Mwathani kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria ona makiugaga Jehova Ngai mwaka ũyũ no athira naruo, atĩ Mwathani nĩ ũkũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ Jehova Ngai. Ithuothe twerekereria kũrĩ we tukimenyaga we niwe hinya witũ, we niwe mwĩgitio witũ Jehova Ngai, ona ningĩ mũrata witũ wa hakuhĩ mũno makĩria. Mwathani nĩ twagwĩta thĩinĩ wa show ĩno Jehova Ngai, tuĩka kĩambĩrĩria kĩega. Mwathani angĩkorwo hena kaũndũ twĩkĩte Ngai kangĩgirĩrĩria Jehova Ngai wage kũigua ũgoci witũ, twahera twĩ mbere yaku Jehova Ngai na twahoya ũrekeri waku. Reke tha ciaku ikorwo cigũrũ ritũ Ngai witũ. Reke Mwathani ona mũtabania witũ Jehova Ngai kamonde Mwathani, onake tongoria ciugo cia kanua gake Ngai ciothe nĩgetha ikorwo cirĩ cia gũkũgocithia. Ithuĩ tweneana kũrĩ we, reke mĩrũri itũ Jehova Ngai ĩtuĩke ta maguta marĩa manungi wega, nĩgetha nawe watuĩka wa kũmaigua Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũrathima na gũtuĩka wega. Tweneana kũrĩ we, twĩtĩkĩrĩke kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu. Amen. Amen.
atũraga hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie ciandigwa ukamahemberia na wendo waku Ngai ukamaturia wegaini waku wendewe uotaga mothe wikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga rĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie wendewe uotaga mothe wikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga rĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie wendewe wazima nĩtũrakwĩna sana Elijah Gareja Thiman Gathoga wa Njoroge nĩndakuona nawe kuwe karibu sana ona kũrĩa gũtutu 989 nĩtwamuona wendewe nĩtuĩkaga ũritũ rĩa atumia ndigwa ona ithe wa ciana cia ndigwa ũkamahemberia na wendo waku ũkamatũria wegainĩ waku wendewe ũotaga mothe wikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga rĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie wendewe ũotaga mothe wikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga rĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie ndarĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩhethayo ũkĩmberia na wendo waku ũkiuga atĩa tigana ũkĩnyihirie wambararie tondũ we Ngai wendewe ũotaga mothe wikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga rĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie wendewe ũotaga mothe wikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga rĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie mwene Nyambare nĩndakuona ngeithĩria Teacher Beatrice na timu ĩyo yothe mwarimũ Kariũki Akrod Aboni Mũiga aroiga komita boni sana karibu sana nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu wakati wa raha wakati wa shida namkimbilia Yesu
Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati rafiki wamenitoroka, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Mimi nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Mustafa wa Karari duka-inĩ Kamode gũkũ guothe no worship. Karibu sana. Hebu ndũrauga hi God. TikTok. Wakati wa raha, wakati wa dhiki, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Wakati marafiki wamenitoroka, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Mimi nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Ucio kwenda kuga hi praise God. Ndakira ngire githungu gitikiurire. Andĩka hi God. Ngai arokoigua mwana witũ. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, ũbararĩtio igũrũ, gũtirĩ ũngĩ tawe. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, ũbararĩtio igũrũ, gũtirĩ ũngĩ tawe. Ngai ciothe ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe ũrĩ igũrũ mũno, gũtirĩ tawe. Ngai ciothe ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe ũrĩ igũrũ mũno, gũtirĩ tawe. Ngai ciothe ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe ũrĩ igũrũ mũno, gũtirĩ tawe. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, wabararĩtio igũrũ, gũtirĩ ũngĩ tawe. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, wabararĩtio igũrũ, gũtirĩ ũngĩ tawe. *236*2# kũkũ na mbeca ciaku mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Korwo kĩmatho gĩcokagia ciũria hũthũ nĩgetha tũkorwo kĩhotanĩra ciringi 10,000 cia Changamkia Krisi gũkũ nĩ kwa Inooro. Jehova we Ngai mũnene, we
Ngai monene wabararetio igoro gutiro getawe Jehova we Ngai monene wabararetio igoro gutiro getawe we mwega na bashaku nenyige haleluya we mwega na bashaku nenyige haleluya we mwega na bashaku neshatenda na tena haleluya we mwega na bashaku neshagotora haleluya Jehovah, we Ngai monene, wabararetio igoro, gutiro getawe. Jehovah, we Ngai monene, wabararetio igoro. Gutiro getawe haya we Ngai monene Smart Girl Jerry na kuona sana John Shike kwa mamake Taraji Gatoko wajoroga ndra kuona sana Kebo kawa irimo bana samoko tundi sana na mnaobariki sana Ruth Watts msalimike sana na Smart Girl Jerry naelewa sana mnaelekea huko Gilgil Children's Home karibuni sana All the other gods, they are the works of men, but you are the most high God. There is none like you. All the other gods, they are the works of men, but you are the most high God. There is none like you, Jehovah. You are the most high God. You are the most high God. You are the most high. Yeah, Jehovah. You are the most high. Yeah, we Ngai monene, wabararetio igoro, gutiro getawe. Jehovah, we Ngai monene, wabararetio igoro, gutiro getawe. We mwega na mashaku nenyige, haleluya. We mwega na mashaku nenyige, haleluya. Yani we mwega na mashaku nenyige, haleluya. We mwega na mashaku nenyige, haleluya. Eli Jehovah, we Ngai monene, wabararetio igoro, gutiro getawe. Jehovah, we Ngai monene, wabararetio igoro, gutiro getawe. Hey, na kiu ni kionjo. That's just about the start. It is just a taste. Umuthe ndina githungu kiingi. No menya ni Sunday ya mwisho wa kurekereria 2025. Tuigire 2026 Koguo muthikiriria wa Inooro FM turi guku ni ku praise and worship ni gukorwo tugicokeria Ngai ngatho tukimugoca nigetha akorwo gitwarana na ithu tukirekereria mwaka wa 2025 nigetha tuingire 2026 na njira ya kirathimo na njira ya ucamba muno. Ndukariganirwo kwina mbeca ciaku kuria gwa Changamkia Kristo uria urabatara gwika
no gukorwo withiranetie maundu ma inora memereki yaku tabarira cia guku ucoke wa thimu yaku uguthuke haria hakoro hinya *236*2 *236*2 na warikia gwika uguo cokia ciuria huthu na wakorwo gika uguo ni gukorwo kiongerera miaka yaku ya kwihotanira mbeca baribari ciringi 10,000 tukirekereria tabarira umuthi na ndu waku we uraumagara we urakorwo kiuma ugathie haria we urabatara gukua mathaa ma utuku we urabatara gukorwo gitwarirwo twana handu wina toindo twaku mahinda mane ma mambura mundu ni igua ni arenda gutwara keo handu na ndungihota gukinya ni urabatara gutumana ni urabatara mundu ungitwara na wigirereki haria ungikuirwo no kuria kwa wigo tamenya ni njira njehokeku thurime na ina matara mena wigirereki na ni uraheo cashback wathie thabari yaku na wigo kio thimu yaku uthie haria ha Play Store kana App Store o download wigo no register kana tume kigo wigo kuri 20425 ona wekoro ugikuwa na ushaba wigo let's go Oka Jesu kanigwetereire Oka Jesu oyokirereria ngoro yakwa miyurie na thayu nigufafa ndorie mothe mathi Oka Jesu kanigwetereire Oka Jesu oyokirereria ngoro yakwa miyurie na thayu nigufafa ndorie mothe mathi Nemenyete thino ndi mugendi jetereire o muthenya mweru kogutira oya umireru Jesu yuha uhethayo ngoro Oka Jesu ukanigwetereire Oka Jesu oyakirereria ngoro yakwa niyurie na thayu nigufafa ndorie mothe mathi Oka Jesu ukanigwetereire Oka Jesu oyakirereria ngoro yakwa niyurie na thayu nigufafa ndorie mothe mathi Shesheni hakume nawe Yorutaga athini ciarai cia mahuti ukamambarai niguo mari yanire manene wewe Ngai na ndoana mundu Oka Jesu kanigwetereire Oka Jesu oyakirereria ngoro yakwa niyurie na thayu nigufafa ndorie mothe mathi Oka Jesu ukanigwetereire Oka Jesu oyakirereria ngoro yakwa niyurie na thayu nigufafa ndorie mothe mathi Oka Jesu kanigwetereire Oka Jesu oyakirereria ngoro yakwa niyurie na thayu nigufafa ndorie mothe mathi Oka Jesu ukanigwetereire Oka Jesu oyakirereria ngoro yakwa niyurie na thayu nigufafa ndorie mothe mathi nikurekereria turarekereria ithaa riri na ndirakwena sana Jackie Muhambo ageithike sana na muratonge witũ mũno gwĩtwo Esther Karanja Waroirwo gwa Kairũ ageithike sana kotundi sana Ndoka ndĩna ndũmĩrĩri yaku atũraga wetereire Mwathani nĩ tondũ wa irĩko mwarekanĩire aigatĩ nĩaroka gũcikia gĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa othe ngwĩrĩire no ngaigĩa ũrĩa
uria twarikanire no ngaigia ninie ngai muhingia wa kiri kiriko gitu nawe no njigite uria wothe ngwirire no ngaigia uria twarikanire no ngaigia ninie ngai muhingia wa kiriko na meni nere twari akwa igitauro ni kuga muhingia uria ndarite neno gwa muthi ona rucio nginya tene na tene kiriko gitu nawe no njigite uria wothe ngwirire no ngaigia uria twarikanire no ngaigia ninie ngai muhingia wa kiriko gitu nawe no njigite uria wothe ngwirire no ngaigia uria twarikanire no ngaigia ninie ngai muhingia wa kiriko Pare ya Israeli yothe nĩ ũĩ atũmwo a Jesũ nao nĩ moĩ matigari makwa mothe nĩ moĩ atĩ niĩ ndĩ Ngai mũigi kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngaigia ũrĩa twarĩkanĩire no ngaigia ninie ngai muhingia wa kiriko gitu nawe no njigite uria wothe ngwirire no ngaigia uria twarikanire no ngaigia ninie ngai muhingia wa kiriko kiriko gitu nawe no njigite uria wothe twirire no ngaigia uria twarikanire no ngaigia ninie ngai muhingia wa kiriko no menya waina thauti iriku ndio we ni bata ni ndaina uria mwalimu ndaina ki itagwo tena waina tena no eho ikoragwo uthikire no haria wahitia no riri ndungiambiriria rwimbo na kuina tena no nginya wine na main munyonie main ni nduri ndungiambiriria kuina atiriri kiriko gitu nawe no njigite no nginya wambiririe kiriko gitu nawe no njigite ni ndamenya muthikiriria guko ni kwa inoro ni mathaa ma guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na ndukariganirwo kuria gwa changamkia kiwe na mbeca ciaku *236 *236 muhia wa maina kirekereria guthoma mohoro na njira nguhi ni turacokereria nigetha tuthie na mbere na guthathia na kugoca mwathani twiguku na timu ya Praise and Worship guku ni kwa inoro. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana kuona mutu wiyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamu Nakai mobe nemotare Inoro FM Inoro Oroshine Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano uri mucini wa Tuginotana. Maya ni mohoro na njira nguhi tukwambiriria kuria mwena wa Nyeri na family ni ciuritio gucokia wendo wa tene wa micii
na njĩra ya kwaranĩria na ningĩ kũheana ihinda rĩa gũthikanĩrĩria. Kũringana na mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyeri Anthony Muheria, arauga mĩciĩ mĩingĩ nĩ haraganĩte nĩ ũndũ wa andũ kũhũgũkanĩra. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Muheria ningĩ oigĩte thengia ya mathĩna marĩa maragũmĩra bũrũri ta wagi wa mbeca na mĩrimũ, ũrũmwe wa mĩciĩ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Koguo mũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mĩciĩ mĩtheru, na tũkoria Ngai atũhe hinya ũteithania mĩciĩ-inĩ itũ nĩguo gĩkeno kĩiyũre mĩciĩ, thayũ ĩiyũre mũciĩ, na ciana ikũre na njĩra njega ciĩna ũngai no ona ũgĩ wao ũthiĩ ũkĩkũraga ũkĩongerekaga nĩguo mahote gũkona mawĩra thutha-inĩ. Mwathani atũhingũrĩre njĩra ciake. Kĩrekei tũkũngũĩre mũthenya ũyũ wa mũciĩ mũtheru na tũhoe atĩ Ngai nĩ akũrathima mĩciĩ itũ, aciari aitũ, ciana citũ, na agĩtũrathimaga ona ithuĩ tuoe wĩra witũ wa kwagĩrithia mũciĩ ũcio tũkĩroraga ngerekano njega ya mũciĩ mũtheru wa Nazareth, Yesu, Maria na Joseph. Tũmanyite guoko nĩguo matũteithie mũciĩ itũ ĩkorwo thayũ, tũkona mahinda ma gũikarania athuri, tũcarie njĩra cia mĩario, gũthikĩrĩria ciana citũ. Atumia nĩ njũĩ mwĩna mĩhang'o mĩingĩ, ikarai mwaranĩrie na ciana cianyu, tũgĩe na mahinda maingĩ mũno ma kwaranagĩria nĩguo tũmenye mũciĩ witũ rwendo rũu twake, rwendo rũu rwa ũmũndũ rwa mũciĩ, na nĩ rwendo rwa ũngai rũkũre, tondũ rĩu nĩ ũndũ wa TV na nĩ ũndũ wa tũthimũ nĩ twagire mahinda ma kwaranĩria. Reke tũcarie njĩra cia gũthikanĩrĩria, gũikarania, gũtheka, gũkenanĩra, tondũ ũguo nĩguo mũciĩ witũ gwakĩka. Mũĩkwĩrwo ũmwe wa wĩici wa nduthi nĩ oragĩtwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtengera kana taũni-inĩ ya Gĩtengera kũrĩa mwena wa Kajiado. Okabi-inĩ ya Ikari maugĩte mũndũrũme ũcio arahobanĩirio akĩgeria gwĩthara na nduthi yene hwaĩ na aratharĩkĩrwo na kũmundio mwaki nginya arakua. No na gũtuĩka borithi nĩ morĩtie mũingĩ wĩtheme kuoyaga watho moko-inĩ, Aikari maroiga ciĩko cio gũkuo ũgitĩri rĩu nĩ imakinyĩtie mũthia. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa nduthi nĩ akuĩte thutha wa gũtũngio mbara na thutha ũcio gũcoka kũmundio mwaki thutha wake kũhobanĩrio aiyĩte nduthi hĩndĩ ĩrĩa mwene araingĩrĩte nduka-inĩ ĩmwe ya njuĩrĩ taũni-inĩ ya Kitengela, Kajiado ya irathĩro. Nimekuja nikabaki hiyo pikipiki hapa nje ninunue nywele nipeleke mahali nilikuwa napelekea customer. Kumbe huyu jamaa ananifuata nyuma, akakuja akaangalia bike akaingia mahali nilikuwa ndani, akanistadi akajua ile muda nitachukua nitoke, akakuja akaangalia bike yangu, akavaa helmet akaanza kuisukuma. Sasa yule mwenye alikuwa pale nje amekuja akaniambia, wewe ndio ulikuwa na yule jamaa? Nikamwambia hapana, bike yako inaenda basi. Atwarithia a nduthi mwena ũyũ makiuga ciĩko ici ikoretwo ciongererekete kuona nduthi ikoretwo ikĩiywo ĩndĩ gũtirĩ mwĩkũĩrwo no ũmwe ũkoretwo agĩikio ngono. Rĩu angĩkorwo nduthi nginya ciaiywo nginya mũthenya nĩ mũici-rĩ, rĩu tukuona gũtũgũkorwo tũkũhana atĩ. Niĩ ngaukiuga atĩrĩ, ũguo ekwo-rĩ nĩ wega tondũ kũriga mũndũ arenda kũnoga, arenda kwĩrutĩra wĩra wake, no arenda gũka gũkuua kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩirwo wĩra. Rĩu ta ĩno ĩkũiyĩtwo nĩ njerũ bado, na rĩu tũgwĩciragia nĩ andũ a roni, lakini twacoka tuona ti andũ a roni, aretua nĩ mũgũrũki na aratũmĩrwo nĩ wenzake. Nĩ nyingĩ ciyĩtwo nginya mwena ũyũ wa Milimani, kwĩna ici angĩ bado nginya hena ũngĩ oragirwo haha ararĩra mũcinga. Rĩu reke mone ũguo nĩgetha mone atĩrĩ nĩ wega kwĩyethera thigino yaku. Maugĩte kumana na hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio marĩng'ethanagĩra na ekũĩrwo aya kuona matigaga aingĩ na ruo rwa kũrĩha mathirĩ ma rũni. Gwa kahinda gaka-rĩ, mambura maya mũno kwanza ma Christmas nduthi nĩ cikoretwo cikĩiywo mũno, na tondũ arĩa maraiya tũtiramamenya-rĩ twamanyita gũtirĩ gũtwara borithi, nĩ kũrĩkanĩria nake hau onokorwo ndegũtumbũrĩra ciangĩnĩa nĩ kũrĩkanĩria nake hau. Ona gũkĩrĩ oro ũguo maobitha a borithi nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga mũingĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya watho moko-inĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kitengela, Kajiado ya irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ja ya bũrũri andũ 15 nĩ makuĩte thutha gũtũngwo nĩ mũtino mũru wa mbathi kũrĩa mwena wa Solala bũrũri-inĩ wa Guatemala. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mũtino ũcio watukũ wa gũkĩa ũmũthĩ wahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩyo eteire mwerekera na yagwa rũĩ-inĩ. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ makĩria ma 19 nĩ marĩkĩtie kũhonokio na makaguthũkio thibitarĩ kũrĩa maratangĩkĩrwo. Arĩa meyoneire mũtino ũcio maroiga andũ a wendi mwega nĩo manyitanĩire na gũteithĩrĩria arĩa moima thĩinĩ wa ngari ĩyo na kũmaruta ũrĩa ĩkũgwĩte hurũrũka-inĩ ya fiti 75. Ũtuĩria nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkĩrwo nĩ borithi a kũu Guatemala
niguo kumenya kiria gicungiriire mutino ucio ona gutuika urerikana ukihanika ni kuma na thatu munene barabara-ini. Amukira mohoro mangi na njira nguhi ciarikia kwihanda thaa thita. Uyu ni mucii wa Tugina Otana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni maroya mweke uyu mahinda-ini mea ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho ni maramũririkania atĩ ni maheanaga ngombo cia biacara, ni makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Rĩu bengi gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna njĩra njerũ ya gũtara interest ya ngombo ĩretwo Kesonia. Bengi irahũthĩra mũbango wa Kesonia mbere ya ũtarĩirwo interest ya ngombo yaku ĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha kũringana na ũhoti waku wa kũrĩha. Kesonia nĩ mũbango wĩna waragania na ũrathũrimwo nĩ bengi nene ya CBK. Kũrĩha ngombo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkũnyihagĩria njoherera na ũkegwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kũheo ngombo na njĩra ya raithi. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Kesonia, nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano tukihagaria. Inoro TV turakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka. Nĩ wa gatatũ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Niĩ ndombire wendo atĩ nĩ ngũkwĩra na maũnyende. Rwĩmbo naruo nĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete Neki Joe na Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Ai menyerera ngoro yakwa
ni ugoko cemania na atangathi akwendete a mugithi wa Karede wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs ni Jonato Gikonyore na Kamonde. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatere Wanda thaya mũkurukutu ndũgatũmendeke. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni utigiarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress, nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greater University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo charter. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Greater University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Bas, rĩu nĩ twacokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma Christmas na njĩra ya kũgoca Mwathani na nyĩmbo tũmwĩre nĩ wega nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ tũkĩingĩra mwaka ũyũ ũngĩ twerekeire tũingĩre na irathimo cia Mwathani, tũingĩre tũtongoretio nĩ roho wake, ona tũingĩre twĩ thĩinĩ wake, nĩ tondũ nĩ tũĩ tũtarĩ nake gũtirĩ na handũ tũngĩthiĩ, tũtarĩ nake gũtirĩ na ũndũ ona ũmwe tũngĩhota kwĩĩkĩra. Na nĩ ũndũ wa maũndũ macio me mbere itũ, na nĩ njũĩ mambura maya nĩ ũrabatara mbeca, nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi. Rĩu we ũngĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, ta kĩmenya kwĩna MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo thimũ-inĩ yaku narua na mĩtũkĩ rungu rwa ndĩko igĩrĩ ũkeyandĩkithia na ũgakorwo ũkĩgwatĩra ngombo yaku maciringi 1,000 nginya ciringi 20,000. Namo marĩhi ma ngombo yaku magakorwo me mahũthie mũno nĩ tondũ no ũrĩhe mbere kana rĩngĩ weterere mũcara-inĩ waku irengwo ho. Rĩu ndũkeritũhĩria mũtũrĩre, oro rĩu hũra *531# o rĩu nĩgetha ũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo nĩ MyMobi. Quick cash bila drama uko sorted. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa gwa Changamkia Kristi kwĩna mbeca ciaku. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku ũkorwo wĩithiranĩtie cia Inoro, ũkorwo ũkĩmenya atangathi a gũkũ, ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa makoragwo makĩrehe, ukorwo ukimenya maundu maria makoragwo magika, na warikia gwika uguo wa thimu yaku hinya *236*2# na warikia gwika uguo ugokorwo kiongerera mieke ya kwihotanira mbeca farifari guku kwa Inoro FM. Ndugakĩhĩtũkwo nĩ tondũ tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhũra thimũ nĩgetha twĩgwatĩre mũhotani wa ciringi 10,000 mbeca farifari cia Changamkia Kristi. Rĩu gĩũkĩo tũkene ũkatũgoce ũkatũkorwo tũgĩkumia Mwathani twĩ hamwe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na njĩra ya ũhotani. Na tũtanauma hau ngũririkania atĩ tarĩki 31 nĩ tũgakorwo kũrĩa gũgwĩtwo Kirinyaga County nĩ tondũ wa mũgithi wa Inoro TV. Tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka mũthenya wa gatatũ tarĩki 31 mweri-inĩ wa 12 ũtũrĩ mwaka-inĩ wa 2025 ũyũ tũrĩ kũrĩa Quiv Sound Lodge Station Mwea. Rwĩmbo nĩ tu ũkaringithĩrio nĩ aini wendete ta Neki Joe na Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco ũkaringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgia mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quiv Sound Lodge Station Mwea. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi yaku a mũgithi wendete ta wa Karede wa Ndeithi, Mark George Msapĩrĩ ũcio nĩ DJ, nake MC nao MC nĩ Jonato Gĩkonyore na Kamonde ũcio ũraria. Tũcemanie kũu
kou nĩkuo ngakorwo tũrũgie mwaka install twĩna Njeremano na aini acio angĩ ya Mike Mũremi na Neki Joe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũkĩrũgia mwaka na njĩra njega. Tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ mwaka nĩ ũyũ kũrĩa Queenstown Lodge Station Mwea tũrũgia mwaka install. Mwaka ũyũ nĩ ũkamemerekio live thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM na View sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre na ndũkanetĩkĩre kũrũgĩrĩrwo nĩ mwago wa mwanya ta ũyũ. Kuria kwa 22989 ndĩrona andũ nĩ mandĩkĩte message nyingĩ mũno, angĩ makoiga nĩ Njoroge Mtetezi kia Matugu akotundi sana, na nĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ mũrata witũ mũno gwĩtwo Mustafa wa Garariga nduka-inĩ Kamonde gũkũ guothe no worship nĩguo arauga. John Muthoga wa Kĩamatheri ũcio arauga twĩ hamwe mũno. Team Kĩgoco High Praise God. Naitwa Christine Wairimu naomba mni mũndũ gwĩtwo Teacher Beatrice, are you married? Or can you adopt a handsome 44 years boy child? Ai wana ndũkũrũgia mwaka ũguo Teacher Beatrice kĩu nĩ gũtũcokeria. Na mũndũ ũngĩ mũrata itoretwo hi Team Kĩgoco ni Sami kutoka Kiseri and have the voices na show iko top sana mwa mũndũ ũguo. Hi ni Freshen kutoka Kagodo, leo mko sawa kabisa. Rĩu ũguo nĩguo twaingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa praise and worship tũtarefetwo nĩ John Praise Waweru. Kada ya Jija Farm. Ĩrĩ magekagwo. Kada ya rugamite kĩgwa gwake ũrĩrĩ ma. Aya no arugamite. Nĩ amakwendetie. Nĩ jezi ya dudu. Tita kuguruka tita. Nĩ kũbũti. Ndekire atĩrĩrĩ. Mũrata wakwa wahenereirie. Ngĩthiĩ na V8. Ngĩkombora. Ali makĩnjĩra mũndũ nowe. Nani kiuga kaitũ kanareke. Tareke nyine nginya mũtumia ndĩarĩ ho mwĩtagia athiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa rĩ ũndũ ũngĩ mwerũ wanjigĩire, ndakomete nja-inĩ ciakuo ta Jakubu, akomete handũ hana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre, nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu nĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ, nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu nĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa ekwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake keninĩra, tondũ nĩ mũndũ wathe akanyihanyihĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩnyihanyihĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe akĩhe Esaũ, akorwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire he Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu nĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ, nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe,
umenyete ndengai wa irathimo nyingi amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai arokuhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo arokuhithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakuhitha kĩanda matukũ maku mothe matue ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo arokuhithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakuhitha kĩanda matukũ maku mothe matue ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai wakwa nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Gatoka Wanjoro gako tundi sana Nelson Iguru nirakuona Bro Debbie Dan nirakuona Ruthi wa Teroria ndorehire John Praise na Kamode hamwe Esther Adhathi Resta Ngao geithĩke sana Daudi Muremi Erija Ngare Nancy sana thank you so much Kamode no ageithio No Julia rĩngĩ no ageithio No no ageithio Kamode No nĩkũrũga Ndoiga kũrũga nĩngwenda wĩrute kwĩigĩrĩra moko ũkũngũira na kanua we mũrathime ũrĩmĩro kurũrĩ hinya na ũhoti thoma na burigana rĩake na nĩ ũkũigua Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ ndaranyihanyihĩrwo gwĩka andũ ake wega no tugi nĩguo yake ya igũrũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ niĩ nĩnyendete gĩbungo gĩkĩ tũkũinĩte kĩa Ngai akũhingũrĩre mĩrango mĩingĩ Yes. Etiguo. Mwako ũkĩambia. Ũkĩambĩrĩria. Ngai akũhingũrĩre mĩrango mĩingĩ. Amen. Etiguo. Yes. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria
Ngai tugifungo ni powerful, very powerful. Ngai erokuhingurira mirango mingi angucamacamithie irathimo nyingi tondukire wirirang'eria Ngai nakio ndanyianyiagĩra ũteithio nĩ irathimo arokuhithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo gakuhitha kĩenda matukũ maku mothe matue ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenyete ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenyete ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Jessica Wairimu ndirakwena rwetindi sana Regina wa Ruguru muthuri tikaigi wa Nduho mundu gwitwara Chojenga from Iraq the Baghdad arauga tugeithie family ya Jenga yothe mundu gwitwa John Muthoga wa Kiamatheri Kariuki Mubovu wa Kĩbĩrĩgwe Michael Njogu Gĩthua Koine othe mageithĩke sana ona mundu gwitwa SNS Interior and Designs mugeithĩke sana nĩguo Baghdad ũrĩa waingĩra wega rita rĩrĩ ngoretwo ngĩruta Gĩthũngũ Saturday nikiona igwa giga 2025 ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Jesu neho jiganete Jesu neho jiganete ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Ogiteri waku neho jiganete Ogiteri waku neho jiganete ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Jesu neho jiganete Jesu neho jiganete ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Ohonokio waku neho jiganete Ohonokio waku neho jiganete ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Jesu neho jiganete Jesu neho jiganete ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Otugi waku neho jiganete nĩguo Ngai Otugi waku neho jiganete ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Jesu neho jiganete Jesu neho jiganete ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Ohonio waku neho jiganete Ohonio waku neho jiganete ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Jesu neho jiganete Jesu neho jiganete ire nao geneho jiganete ire nao geneho jiganete Star 236 Star 2 hash chagamkia Krisi kwena mbeca ciaku cokia ciũria na ũkorwo wĩna mĩeke ya kwĩhotanĩra mbeca kuma gũkũ kwa Inoro FM ceceni ya kwĩnawe Bororo is a very special dedication kuri andu a Karatu kimera meyumiririe we lost our very dear mom etagwo nyina wa mugo koguo andu a Karatu ruru mukinyire Gokinyukia okahora derekeire amatuinde na nĩnjũĩ nĩ
gakinya gahuruke na mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka nyote nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote kũrĩa gũtangĩgereka gathĩ njega Jesu Kristo ikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩ heagwo ngomĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote nyamũnjũru na mĩrimũ itingĩhota kũhota cionaga ngĩakona mwaki nĩkũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote barĩ othe akamata barĩ othe agĩthirĩ yakwa na itimũ rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani oro hamwe tũthiaga na irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote Ni ageithĩke sana ngatha Kirinyaga Grace Wanjiru Kigumo County ageithĩke sana Kigumo Sub County Erite Githua wa Moyugi ageithĩke sana Ruth Wati nĩndĩrakuona Kakete Bianca ageithĩke sana Mustafa wa Karariga ageithĩke sana Gĩkũra toragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio ciandanĩte na
mushuyu koimerera ko nedameranga ciugo ci matuine nekore Ngai ocio mutheremia wagea na muhonia wa mutheni Ngai nĩakomaga thĩna akahukia kĩnyararo ona tioyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna Ngai nĩakomaga thĩna akahukia kĩnyararo ona tioyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna Andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩ ũtigaine andũ a gũkũ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo ũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira eni Ngai nĩakomaga thĩna akahukia kĩnyararo ona tioyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna eni Ngai nĩakomaga thĩna akahukia kĩnyararo ona tioyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna Wono nigga monde magai. Imagine in you. I'm telling you. I am the driver. Imagine. Host. Aka kinyararo madako ira. Atenio yo mode. Ndio kairo gese seni. Ati. Kadi jigesinda. Ati. Kaino komaga de gese seni na donge gesinda. Na broka. Na ndio kairo pesa cia muthikiriria. Na nĩ ũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngomboya mũndũ onagwo ndeciragia na ti kwenda nĩ mathĩna woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga we no ũritũ ĩndĩ Ngai agũcerera niwe ũhoyagwo mataro Ngai nĩakomaga thĩna akahukia kĩnyararo ona tioyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna Ngai nĩakomaga thĩna akahukia kĩnyararo ona tioyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna Ureciria tiga nĩ Ngai angĩitwo tũngĩrĩkũ we ũngĩrĩkũ ureciria ndahanaga atĩa we imagine ngwĩre nona athĩni a gwitũ athĩni a area ya gwitũ imagine matwĩtaga athĩni matire no marona tutire iyo mwarengea kuri mutheni na ngea ndindakiuga ningĩ ũtenderie Irathũkia imwe kũrĩa TikTok nĩkuo ndĩ thaa ici twĩ live. Thank you. Tukigĩtawa geithĩke sana Miminyama na geithĩke sana Edifa Baifo geithĩke sana Wakafaru Jackson geithĩke sana ndirakuona na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Nick Mwĩhoko geithĩke sana na Macharia wa Kamada geithĩke sana ndirakuona Rachel Thitai geithĩke sana Njuki Gaitũ geithĩke sana nĩndĩrathiĩ na mbere ngĩmũtambũraga na kũrĩa gwa 22989 FB live nĩndĩramuona mũke gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩgoca Mwathani twĩ hamwe. Mũndũ tarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa bata nĩ kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩ arĩ hinya
gutire rungano thino rugitho motandekete rimwe thina ndukahuthio niguo thondekaga giki ni kiega nitiguo gicokera ringi mundu tari ni muigire gutire munini mukia batani kugia hetereri Ngai witu ni ari hinya gutire rugano thino rugitho motandekete rimwe thina ndukahuthio niguo thondekaga uira eni Ngai niakomaga thina akahukia kenyararo onatioyone niomothe Ngai niakomaga thina Ngai niakomaga thina akahukia kenyararo onatioyone niomothe Ngai niakomaga thina Ngai niakomaga thina akahukia kenyararo onatioyone niomothe Ngai niakomaga thina Esther Rasta Ngai arogukumira thina onawe James Mbongo Ngai arogukumira thina mundu gwetwo Olivia Scrooge Levis Ngai arogukumira thina Patrick Mwangi Ngai arogukumira thina Ole Maina Mziki Backup mwathani witu arogukumira thina muthikiriria wa Inara FM Ngai agukumira thina atukumira mathina oria twambiririe twaiga ihingo iria ciothe ihinganite na mirango iria igiragia andu a mwathani mathie kuria mendaga Ngai amahinganirie na mamomorere Direra githithio kenete Ngai direra githithio kenete usanjamure ngoro yakwa Ngai direra githithio kenete Direra githithio kenete Direra githithio kenete usanjamure ngoro yakwa Ngai direra githithio kenete Direra githithio kenete Direra githithio kenete usanjamure ngoro yakwa Ngai direra githithio kenete Ngai ndukahithio thio waku Ngai engombo ĩno gĩgũkaĩra ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai direra githithio kenete Direra githithio kenete Direra githithio kenete usanjamure ngoro yakwa Ngai direra githithio kenete Direra githithio kenete Ngai direra githithio kenete usanjamure ngoro yakwa Ngai direra githithio kenete Anafatairio niwe muno Ururia afatairio ni mundu We wamutirera githithi Ngai wamuheire mwana Samueli Ewo idirera githithio kenete Direra githithio kenete usanjamure ngoro yakwa Ngai direra githithio kenete Direra githithio kenete Direra githithio kenete usanjamure ngoro yakwa Ngai direra githithio kenete watirera Sara githithi watidererio kuru wake wamuheire mwana Isaka Ngai ukimwongerera mitheko ewo idirera githithio kenete Ngai direra githithio kenete usanjamure ngoro yakwa Ngai direra githithio kenete ewo idirera
ndirera githithio kenete Ngai ndirera githithio kenete Gucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kenete Anabatairio nĩwe mũno kũrĩ ũrĩa abatairio nĩ mũndũ wamũtirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wamũheire mwana Samueli woĩ ndirĩra gĩthithio kenete ndirĩra gĩthithio kenete Gucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete ndirera githithio kenete Ngai ndirera githithio kenete Gucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kenete Mũndũ gwĩtwo Ngatha ya Kĩrĩnyaga arauga shout out to my support system Washington Mũrĩmi na Mũrĩithi na my mama arĩ Kĩrĩnyaga county nĩ magaithĩke sana na mũndũ ngĩretwo nĩ Shikori God is good na mũndũ ngĩretwo Jobs Spice Kĩrĩnyaga well tuned Ajay magaithĩke sana Sesi na mũndũ ngĩretwo Fenias arauga tuned from Murang'a magaithĩke sana na anyone who is arĩa othe meka waru arĩa othe silent listeners magaithĩke na maigue marĩa tambũre mũno na kwa kũrĩa gwa 22989 magaithĩkio mambĩtio nĩ Jaful magaithĩke sana Philip Karaja wa Jogoo Road arauga ako ndani sana Wale othe akamone salimikeni sana Ruru mukinyire Ina wa magwe harĩa 87 Wale age shuho Anshu salimika sana Na tata mere salimikeni sana Hey, hey. Negwaterera ndoire jetereire Geterera ojetereire Iguaga mũgapa waku kiuga Mwana wako no nderoga Yonere nĩgũthekia ũtheketie Ruo rwakwa ngarũtwa ũira Ũkagarũra gĩconoko gĩothe Ũgagĩtwo kĩrathimo Nĩwe tũkinyithĩtie baba Nĩtwagwĩta Ebeneza Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ Kuona nĩtũtwaranĩte wega Nĩtwakwĩhokera rũciũ Nĩwe tũkinyithĩtie baba Nĩtwagwĩta Ebeneza Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ Kuona nĩtũtwaranĩte wega Nĩtũkwĩhokera 2026 Ikĩone rĩu wambararĩtie rũhĩa rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia ndĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona to ũriganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ Kuona nĩtũtwaranĩte wega Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Nĩwe tũkinyithĩtie baba Nĩtwagwĩta Ebeneza Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ Kuona nĩtũtwaranĩte wega Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Mamake Jayden arajĩra nĩ Wistin Therereka family journey masses heading to compassion to Gilgil andũ acio nĩ a group ya Therereka ĩrĩa tũkoragwo na Wakarĩndĩ na mathiĩ children's home kũrĩa gũgwĩtwo Girigiri Ngai witũ amũtongoria na mũrathimo mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ kũnyitanĩra na ciana icio na mũtikanage arĩa othe manyitanĩire na inyuĩ Ngai amarathime mwaka ũyũ ũtanathira
ndagĩũrĩkanarĩ mũrata waku hĩtawe mũrĩithi mwega gũtirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩtarĩrĩka haleluya kanua gako gekubũra kauge we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ na Gĩkonyore njĩra ndĩmũgeithie sana Gĩkonyore Gĩkonyore thank you so much Gĩkonyore ayebo no rĩu agĩtũgeithagia rĩ he kanyamũ andũmĩra haha wetwoyo tamenyetwoyo Numure twĩ gĩthomo numure twĩ service gatagatĩ nĩarĩirwo majidi agĩgwĩta mũtikai atiga wangĩtũtiwaga tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ niĩ Gĩkonyore ndakanandarĩ nĩgũkũhoreri kamera ndũduana nĩa nĩ ũru nyagageithĩka sana ndĩ kũrĩa TikTok live na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Mũigai mũndũ ũgwĩtwo Josia Gatune mũgeithĩke sana Frank Favor Joel ũgeithĩke sana Enabled Alex Wasami mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Richie Ayub ageithĩke sana othe me kũu Masemaina mwĩigwe mwĩ handũ harĩa hagĩrĩre kijana wa nyumba 10 igeithĩka sana na Pastor Mũrĩithi TV igeithĩka sana my dad arauga mitambo-inĩ by the way ageithĩke sana arauga ageithĩrio mũndũ wĩtagwo Peter Kifathi Juja Farm Store akanjĩra ngwĩre mitambo-inĩ na akendithĩria Joe pole nĩ gũtigwo nĩ mami wao Gatũndũ Matate Ngai witũ amahe thayũ family ĩyo na baba wanyu ageithĩke sana na nĩ mwageithio nĩ mũkami wa Skiza na Citizen arĩa nĩ mũgeithie sana awesome *236 *2# mbeca ciaku mũthikĩrĩria changamkia Kristi tũtigĩtie o ndagĩka nini tũkorwo tũkĩheana mbeca cokia ciũria na ũrĩa ũracokia nyingĩ noguo ũrakorwo ũkĩongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra mbeca ciringi 10,000 tũkĩrekereria tabarĩra ya ũmũthĩ *236 *2#. Yonei nĩwendo tari atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩwe magegania Mwathani hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hallelujah
como uroyo aliwa Negushari tusharagia Oroli uria webito keube Utiare akere kai wakwa Ige kuona maruturudu Ige manyone wega fafa Oroli uria terirageria Utiare akere kai wakwa Ige kuona maruturudu Ige manyone wega fafa Oroli uria terirageria Kevin yarauga atiriri wahenga hawaamini tuna watch radio hawaamini tuna watch radio Jabukei ageitheka sana James Dongo arauga niaje kamode tuko Githurai geitheka sana nyaga geitheka sana na muigue mutambure to muno goko kwa Inoro FM Dugata shagai shiatene shiatuire shiteketie gai na shitia igenyo shiranero shakuire hoshisovereirie utiare akari gai wakwa Ige kuona maruturudu Ige manyone wega mama Oroli uria terirageria Utiare akeri gai wakwa Ige kuona maruturudu Ige manyone wega mama Oroli uria terirageria Gotire kura menyithanio Uria ngaikara thutha-inĩ One tu iwe nguranĩrio Ũkahanana nake Jesu Utiare akeri Ngai wakwa Ige kuona maruturudu Nige manyone ng'amama Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Utiare akeri Ngai wakwa Ige kuona maruturudu Nige manyone ng'amama Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Gũkũ no Ngai mũtheri mũthikĩrĩria na gũkũ tũrathamakĩrwo nĩ roho wa Ngai tiga gĩkonyore aroka akaingĩrĩra wĩra na gũtikiagaga memenyi ciĩtagwo memenyi na gũtiagaga nĩ thaa thita twambe tũthomero mohoro thaa thita nĩ mũhĩa wa Maina nĩ ndĩramuona harĩa na mũhĩa wa Maina akorwo ndĩrakwendithĩria Merry Christmas Merry Christmas mũhĩa wa Maina asante sana Simon na ndĩ thayũ ndĩ na ũru Merry Christmas ya 2026 tondũ ya 2025 nĩ hetũku nĩ ũrĩkĩti kũrĩa tũindo nĩ tũthiru ndarĩ haha been here ithe ti rĩu ndũgũkĩrĩanĩria na mweri ĩmwe right na ndungata icio nĩ ciangenia mageithie mũno nĩ maratũtongoria wega mũno na kĩgoco kĩu it's very nice ithe tiguo thank you beautiful na very mũgambo nĩ top no tuthomere mohoro he kaundu ndaigua warungwo ndona bado uri hanene uguo no nyambiririe na ngukinyire abo tuthomere mohoro he kaundu ndathoma Simon ni njoya ahukia cioneki no aingĩ no you are singing well no ni ndaigua hare John Praise akuiga the position wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe Ordinary Kenyans are winning big. Where you know this is any out, you know, Tana.
meraho mega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa thita nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo itha-inĩ rĩrĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyeri Rware na thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ itanya rĩa gũkinyĩra mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ no rĩkinyanĩre gũtarĩ gũkuithia mũingĩ wa bũrũri mũrigo mũritũ wa marĩhi ma igoti. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA Ndĩritũ wa Mũrĩithi nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akĩũria nacio thirikari cia matũra kũigĩrĩrĩka harĩ ũramati wa mbeca cia mũingĩ nĩguo gũkũria wonjoria. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria a matũra kũrĩa mwena wa Tetũ Nyĩrĩ arĩa nao makũmithĩtio ũnyui wa njohi cia ndũgũgio gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ. Mwandĩki Thuthuri wa Mbogo niwe ũratuhinyĩria ũhoro ũyũ. Akenya matirabatara kuongererwo magoti nĩguo bũrũri wa Kenya ũkinyie ikĩro cia mabũrũri marĩa matongu ta bũrũri wa Singapore kĩwonjoria. Singapore nĩ possible gũkinya na arĩa marauga ti possible kwenda kumera marore mathabu tondũ wega nĩ kũruta wĩra na data. Ũngĩrora income per person yongererekete maita 7 kuma rĩrĩa President Kibaki aikarĩire gĩtĩ kinya ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio nayo ũngĩgĩtarania rĩ tũrari ũhoro wa mĩaka 20 ũngĩkĩrora rĩ nĩ possible rĩu twaumire $380 tũrĩ $2,600. Ni possible tume $2,600 per person tuthie 7,000 tuthie 10,000. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ Ndĩritũ Mũrĩithi niwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga ũgacĩru wa wonjoria wa bũrũri ũbatiĩ kwambĩrĩria harĩ oro kaunti. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ tuoe economy ĩyo ndĩrakwĩra ta rĩu ya gĩcigo gĩkĩ rĩ $28 billion nene kũrĩ mabũrũri 37 tũmĩongerere thibidi yayo and it is possible ĩtuĩke globally competitive. That is what will get us to Singapore. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a matũra mwena wa Tetũ Nyĩrĩ arĩa maugĩte ũteti wa ngayũkano ndũbatiĩ kũheo mweke gũkũ bũrũri-inĩ wa Ngai wa Ndirangũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu. Tondũ thirikari ĩbangaga mũbango wa andũ othe koguo tũtikorwo tukihota kũbanga uthii wa nambere at the same time ni tũraoppose arĩa tũrenda makinyanĩrie cioneki icio. So it's very important that ithuothe tũbange maũndũ maitũ tũkarehe idea metha-inĩ idea iria cigũcinda rĩ icio nĩcio ikũruta wĩra thabarĩ ĩyo. Ũguo rĩ gũtirĩ tũrenda gũkorwo twĩ nja ya thirikari tũkwenda hingo ciothe gũkorwo twĩke. Oho nĩ macakaĩte kuongerereka kwa ũthiri wa njohi na ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ũndũ tũrĩa twatũma andũ a Nyĩrĩ maigue atĩ ũtũũro no kũrĩ mwegega na thĩinĩ wa cikaro citũ nĩ twagweta maũndũ mamwe ta ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ũhoro wa substance abuse nĩ ũratũtanga mũno. Ũhoro wa ũrĩa tũgũkĩria biacara citũ na ũrĩmi witũ nĩ maũndũ marĩa mangĩ maratũtanga mũno na tũngĩkĩenda atongoria arĩa makũhota kana makũrehe meciria mokũria ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ Njeta Thuthuri wa Mbogo. Mĩhang'o ya kũgatithia mũingĩ kandi cia gũcuka mĩtĩ ĩrahingia mĩeri 3 mũthenya wa rũciũ kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩkirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩrĩa na kũrĩ ũguo wandĩkithio ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanĩrio wabici-inĩ cia IEBC thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge 290 ũgucĩrĩirio namba nini mũno ya Kenya na kũrĩa mwena wa Embu. Atongoria thure matũra-inĩ magĩtongorio nĩ MCA wa wodi ya Gĩnda gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyata nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kuoya mweke ũcio nĩguo magakorwo na mũgambo wa gũtuithania atongoria irebe-inĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Na kwa hivyo saa hizi kuna ile inaitwa continuous voter registration ambapo inafanyika kwa IEBC constituency office. Tafadhali kama hauna kura jifikishe kwa hiyo ofisi ufanye registration. Kutakuwa na mass voter registration ambayo italetwa kwa karibu na polling station zetu. IEBC wataleta officers wenye watakuja mpaka karibu na polling station mahali unaishi. Mahali ungependa kufanya registration ndio mwenye ana kitambulisho ana voters registration aweze kufanya registration. Sawa sawa. Kitu ya kwanza vijana mko na current affairs vile kunaendelea Kenya. Tuko na uchaguzi inakuja 2027. Mko tayari kufanya uchaguzi? Mko tayari kwenda kwa uchaguzi? Mkumbuke jensi tulisema nguvu yenu tunataka kuiona wapi? Kwa ballot. Hatutaki kuiona kwa street tukichoma magari. Sawa sawa.
haifai kutumiwa kwa tukiona ati mnachoma nyumba za KRA, ofisi ya MCA, ofisi ya governor. Hiyo nguvu yetu tuitumie vizuri kwa ballot paper, ndio tuseme nani na nani tungetaka watuongoze. Ni miario ya MCA wa ward ya Geda kuria gicigo-ini bunge kia Manyata bunge-ini ya Embu niwe Morris Macharia wa Kithinji igituhingira mohoro maitu maitha riri ria thaa thita iria irahitukia ndagika 8. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira guithirana wega tukurehere wona ciarikia kwihanda thaa 7 miaraho ino thie na mbere guthikiriria mucii wa Tugino Thana njitagwo Muhia wa Maina. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Riu bengi guku bururi-ini ciina njira njeru ya gutara interest ya ngombo iretwo Kesonia. Bengi irahuthira mubango wa Kesonia mbere ya utarirwo interest ya ngombo yaku iria ubatie kuriha kuringana na uhoti waku wa kuriha. Kesonia ni mubango wina waragania na urathurimwo ni bengi nene ya CBK. Kuriha ngombo ihinda-ini riria riagiriire ni gukunyihagiria njoherera no kegwatira mieke mingi ya kuheo ngombo na njira ya raithi. Niguo taukiro maingi megie Kesonia nyitana na ithuĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano tukihagaria. Inoro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quev Sound Lounge Station Mwea. Tini ndombire wendo ati ni gukwira na maunyete rwimbo naruo ni tu ukiringithirio ni aini wendete na Kijo na Mike Muremi na kio kigoco ringithirio ni Jeremano turugie mwaka tucanjamukite kuria Quev Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete a mugithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs ni Jona Tugikonyore na Kamonde. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quev Sound Lounge Station Mwea turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni ũtingiarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress, nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greatside University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo charter. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Greatside University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Wabateire maini oikuruke mikuruini
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe. Bas rĩu gũkũ rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na praise and worship nĩ tondũ twĩ ithaa-inĩ rĩa mũico na nyambe ngũririkanie we ũrabatara gũkorwo ũkĩguthũkia twana twaku handũ, we ũrabatara gũkorwo ũgĩkuĩrwo tũmĩrigo twaku, we ũrabatara gũkorwo ũgĩkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ kiuma mĩhang'o-inĩ yaku, we ũrabatara gũkorwo ũgĩkuĩrwo tũindo twaku, nĩ ũrabatara gũtũma ka parcel handũ na nĩ ũrabatara na nĩ ũrenda gakorwo gagĩkinya na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki, ta kĩmenye kũrĩa ũngĩona ndereba mwega, kũrĩa ũngĩona mũndũ ũngĩ gũkuĩra tũindo twaku na njĩra ya ũcamba no kwa Wigo nĩ marakũhe cashback warĩkia thabarĩ yaku, na kũrĩa ũngĩmĩona no harĩa thimũ-inĩ yaku ha Play Store kana ha App Store, kana no ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 nawe ũkorwo ũgĩkuona ũcamba. Wigo, let's go. Na njoke ngũririkanie kũrĩa gwa View sasa nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ na ibindi cia mathekania blockbusters na mwathani telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe na View sasa kuria gwa View sasa o rĩu kuongerera pay bill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number, na ũcoke wĩkĩre ciringi 50 peke yake wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na no ũguo kuongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Wĩrorere thinema nyingĩ naguo ũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Nayo nĩ njĩtĩkĩria na gatelefoni Bets and Control and Licensing Board, license number 00279. Na kũrĩa kwa MyMobi ngoro ngĩkũririkania atĩ we mũruti wĩra wa thirikari, we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu kĩmenyete rĩu nĩ ũtangĩkĩirwo angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. Ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu MyMobi nĩ ĩgacĩrithĩtio mũno na ĩgathakario makĩria, to gũkorwo hihi wĩna mwana mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba, kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba nĩ ikinyu, kana hena ibataro rĩa mbeca rĩa hinahi rĩa kũgomera. Riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene ũrĩa warĩ wa kũmatha ngombo, kwarithio raini, kũsaini maratathi wabici-inĩ, ũgakorwo wetereire thikũ nyingĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩhetũkĩria rũni rwaku. Kwa MyMobi we nĩwe ũrehetũkĩria rũni rwaku kũgerera kodi ĩrĩa wĩkĩrĩirwo thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau. MyMobi ĩkũheaga ũtungata mũthenya wothe, ũtukũ na mĩthenya ya thigũkũ na weekend, mathaa-inĩ marĩa mothe. MyMobi nĩ maragũkombera kuma 1,000 nginyagia 20,000 na marĩhi namo no ũrĩhe mbere, kana hihi no weterere mũico wa mweri mbeca icio ikorwo ikĩrengwo mũcara-inĩ waku. Ndũkeritũhĩria mũtũrĩre, hũra *531# o rĩu ũkorwo ũgĩtuĩka sorted. MyMobi, now you are in control. Na kũrĩa kwa Changamkia Chris kwĩna mbeca ciaku ũrĩa ũrabatara gũkorwo wĩkĩte, no gũkorwo wĩingĩrĩte thimũ-inĩ yaku ugakorwo githaka ugacokia ciuria ukorwo kiumenya memereki ya guku tabarira iria marehaga na warikia gwika uguo korwo kiongerera mieke ya kwihotanira besha fari thimu-ini yaku kia thimu yaku oro riu ukorwo kiingira hau ukorwo kithaka cokia ciuria na uria uracokia ciuria nyingi noguo urakorwo kiongerera mieke ya kwihotanira ciringi 10,000 tabarira-ini ino igikinya na ndagika ta 46 hau uguo kana ndagika 40 tutanathie highlight-ini gukorwo nyambite kuheana mbeca icio cia Changamkia Chris uguo ndagika nini muno ndagika ta 30 uguo tugi praise tukeina tukigoca nawe korwo woete thimu yaku guthuka haria *236 *2# cokia ciuria na nie nigukorwo ngihurira muhotani wa ciringi 10,000 igikinya hau uguo na ndagika ta 40 uguo 41 42 ngorwo ngiheana ciringi 10,000 riu twi haha ni twacokereria nigetha tukorwo tukihura ndagika ici cia iguru tukorwo tukiina tukigoca mwathani na tukimucokagiria ngatho shesheni hakuhe nawe agithitongeithie andu eri hihi iri no geithia andu eri tondu hihi ri munene magokogeithania kuri mwana wa Facebook yes tuona mundu gwitwa Albert Buru ngona muthoni Jagua ni kwa page ya Josephat Mashari kwa Ibrahimu ngona Mso Good Girl Bunda wa Maini Damona Ruth Karani Steve Touch Muigai Touch na gukore gwitukirwo weri kuri itura ria kia muruga
ngwenda kugeithia mundu wa umwe tu na andu aitora ritu matikaigue undu ona andu a family itu tondu kugeithia mundu wa umwe egwitwo Uncle Martin Jero ucio ni brother ya my dad uria riu they are last born ugithi hare thiini wa account yakwa ya TikTok ni anatwikire gukorwo mware mara dance thiini wa rwimbo rwa Korwero na turari maundu maingi muno nake riu thiguku yakwa it was a special one ni mwandu aria tura interact nao muno na njira nene nguga onake akirathimwo ageithike sana na brothers yakwa ciothe my dad and mom and everyone family yothe ya Gacoki mam kirengithisi yakwa muno bas twende sasa watu akorathima mundu nduragarikana muhirira murinde kayo nare wako nino ne watumire aicio mbarathi wengaine wewerire Samueli atendo teagira andu mothe ona tene wautherire Musa ona korwa rero remero ritu wengaine wewerire Samueli atendo teagira andu mothe ona tene wautherire Musa ona korwa rero remero ritu ni Jehoshafatu rigetukane rigetemengana iria watamburukia guoko gwaku rwimbo rwotani no nginya rwino wengaine wewerire Samueli atendo teagira andu mothe ona tene wautherire Musa ona korwa rero remero ritu wengaine wewerire Samueli atendo teagira andu mothe ona tene wautherire Musa ona korwa rero remero ritu Jefithari mwana wa mumaraya ingatwo kwao tondu niathwirwo uria thirio kimutwa njamba ya ita tondu ndutiagira andu mauthi wengaine wewerire Samueli atendo teagira andu mauthi ona tene wautherire Musa ona korwa rero remero ritu wengaine wewerire Samueli atendo teagira andu mothe ona tene wautherire Musa ona korwa rero remero ritu rwimbo rwainirwo ni Jehoshafatu rigetukanirwo igetemangana riria watamburukia guoko gwaku rwimbo rwotani no nginya rwino wengaine wewerire Samueli atendo teagira andu mothe wengaine wautherire Musa ona korwa rero remero ritu wengaine wewerire Samueli atendo teagira andu mothe ona tene wautherire Musa ona korwa rero remero ritu mundu gwitwo SMS Interior and Design SMS Interiors Builders and Design ageithike sana mundu ni uriruma rurimi Jefithari mwana wa mumaraya akingatwo kwao tondu niathwirwo
tua jamba yaita tondu ndutiagira andu maũthĩ we Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩ waũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ we Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩ waũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. Daktari Yusuf Kienyeji wa Goipol Geshoke, Frederick Liza ageitheke sana, Teacher Jakins Mwaji wako wa Beni ageitheke sana, ndako na korea kwa Facebook live ya Inora FM na Mwaji Kafrora be korea Mombasa ageitheke sana, na kwa korea kwa 22989 ndirakuona mundu gwetwo John Mubaga wa Kiamatheri ona muratonge wito ogwetwo Jaful ndakuona mureithi Shema goko digital wa Kiamutwira Kirinyaga akotundi sana. Mwagethio muno ni Thomas Waigwa ekuria Meru Isiolo boda. Araiga wanasikiza na wanafurahi sana County Police Station. Karibu sana na mudo wetu Kenny na DJ Q. Na kemodo wetu Jimmy from G3 G3 kage maraiga beautiful voices, beautiful people. Wait, ni teacher Betty says yes to Shakira. Unamjua? Kumagogona maike maria mathamakaga no ikimwe gikirite mothe kiria gitumaga ireke ciothe ihuke igathira na ikaruganira. Kumagogona maike maria mathamakaga no ikimwe gikirite mothe kiria gitumaga ireke ciothe ihuke igathira na ikariganira. Kiagere kigogona kiagere kigogona kiagere ni todo wa Jesu kigogona kiagere kiagere kigogona udire nemore kigogona kiagere kigogona kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona ni todo wa Jesu kigogona kiagere kigogona udire nemore kigogona kiagere kigogona kiagere. Karimeri ekere mainde mena ya bari makera na marute magogona gaiva mane kurehe mwaki una fiesta haya karimeri ekere mainde mena ya bari makera na marute magogona gaiva mane kurehe mwaki kiagere kigogona kiagere kigogona ni todo wa Jesu kigogona kiagere kigogona udire nemore kigogona kiagere kigogona kiagere kigogona kiagere kigogona ni todo wa Jesu kigogona kiagere kigogona dire nemore kigogona kiagere kigogona kiagere. Salimika sana Jobu family. Kambeige matetona kigogona gikirikana irikana hana irikana menazara waide wabitekio
mate mwana ikigongona gikiririkana kiagere kigongona kiagere kigongona kiagere nitondu wa Jesu kigongona kiagere kigongona kiagere dire ndimure kigongona kiagere kigongona kiagere kigongona kiagere kigongona kiagere nitondu wa Jesu kigongona kiagere kigongona kiagere dire ndimure kigongona kiagere kigongona kiagere Adware diguna horeri Megoro jega shio ireda Neme shao itare tabanio Take maigwei Oya maravi meto Dero mama hanario arekerada Dera bagadu megadira Ado de makare kenea Odi kohana Taiturere nabura Yare kya kura Hallelujah Inogo Ogo Ogo Anafio de natomode Moragiro makero era Toro yedi kuna horeri Itigada yo Odi gune odamaki Wakwe hoke Kanavare amare odono digu Nane mado ire oro ama Oigire netango iduke Na meteme omo Ige metango meigwa Nane mari Oge wode wadoro shiao Mendi nagana gomaga kwa Neshiria mao magaduka Otamanyamo Koro shiao ikarura Gokeranyo Giuge wode wadoro shiao Neni nagana gomaga kwa Neshiria mao magaduka Otamanyamo Koro shiao ikarura Gokeranyo go Hallelujah Kirathimo kia onegeke Kira roho amarathimeire Na igahire ria makagaya Hare Jehova Ni marakara mahio Onake Eni kirathimo kia onegeke Kira roho amarathimeire Na igahire ria makagaya Hare Jehova Ni marakara mahio Onakeru Ni moti uria wabeirwo mwathani Gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio Nĩho hema ĩmwe gwĩthamba Mehia mathire
Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ honokio nĩho hema ĩmagwĩthamba nehia mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka nĩ andũ arĩa athingu na horeri ngoro njega ciũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho mamahana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarekenera. Ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia eni mahana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarekenera. Ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura eni yarĩkia kura. Tũthiĩ ũguo ũguo tũthiĩ. Hallelujah. Aha. Anabii othe na tũmũthĩ moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na horeri itigathahio. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩmathũire ũhoro wa ma. Roho oigire metagwo ithungĩ na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ ũũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria mao enihotamanya eni ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyoka. Eni kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa Roho marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ onake eni mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema ĩmagwĩthamba mehia mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Hallelujah. Ũrĩa warĩkwo kĩambĩrĩria warĩkwo mũthĩrũ ũcio nowe ndetharirie andũ atatũ mwaki-inĩ rũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩwanjomorire mũtuka-inĩ mũtuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru bakĩgiria nĩngakwĩra nĩwanjomorire mũtuka-inĩ mũtuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru bakĩgiria nĩngakwĩra hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ndakerwo hau nĩ mũico wakwa
kana keruru Omokigiria ningakwera Niwanjomorire mwatuka-ine Mwatuka-ari kundu werũ-ine Gũtiarĩ maĩ kana keruru Omokigiria ningakwera Mũndũ gwĩtwo David Ng'ang'o geithĩke sana nĩ ndakuona Ruben Mwota Ruth Watt na mũndũ gwĩtwo John C. Kigwa mamake Taraji ogeithĩke sana nĩ ndakuona SNS Builders and Interior Designs SNS Builders and Interior Designs rĩu ndagweta wega Ngai ajira nginya ndariganĩirwo nĩwe kipindi cha lala salama eni Ngai konduta kwa Menyithia rĩothe makuĩte ngoro Maracuria maitho mao mone Mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte Ngai wakwa Nĩwanjomorire mwatuka-ine Mwatuka arĩ kũndũ werũ-ine Gũtiarĩ maĩ kana keruru Omokigiria ningakwĩra Niwanjomorire mwatuka-ine Mwatuka arĩ kũndũ werũ-ine Gũtiarĩ maĩ kana keruru Omokigiria ningakwĩra Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo Menyithia rĩothe makuĩte ngoro Maracuria maitho mao mone Mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte Niwanjomorire mwatuka-ine Mwatuka arĩ kũndũ werũ-ine Gũtiarĩ maĩ kana keruru Omokigiria ningakwĩra Niwanjomorire mwatuka-ine Mwatuka arĩ kũndũ werũ-ine Gũtiarĩ maĩ kana keruru Omokigiria ningakwĩra na mũndũ gwĩtwo Jose Mũkũrinũ nĩ ndakuona na njĩra kotindi sana Jose Mũkũrinũ geithĩke sana na mũndũ ũngĩ witũ mũrata witũ mũno ũgwĩtwo John C. Kigwa mamake Taraji na nĩ ndĩrerwo ndĩrenda gũkwĩra atĩ twatigie ndagĩka ta ithatũ tu tũkorwo tũkĩheana 10,000 the last minute can save a man the last minute can save a man oya thimũ yaku rĩu wĩingĩre harĩa ha *236 *2# wahota gũkorwo nĩwe kũhũrĩra thimũ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa thita na ndagĩka 43 ndagĩka igĩrĩ tu citigarĩte ngorwo ngĩhũra thimũ ya mũhotani gũkũ gwa Changamkia Chris cokia ciũria na ihenya cokia ciũria igĩrĩ cokia ciũria ithatũ cokia ciũria inya na wahota gũkorwo nĩwe mũhotani wa ciringi 10,000 ndagĩka-inĩ ici igĩrĩ citigarĩte ndũkoya thimũ yaku *236 *2# Thĩno yothe na igũrũ Nĩkaiga wĩ mũtheru Ciũmbe ciothe irũgame Cianĩrĩre wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Atheru Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Atheru Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane Ona araika me igũrũ Nĩmakaiga wĩ mũtheru Aserafi na kerubi Manĩrĩre moige wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Atheru Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Atheru Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane Wĩ mũtheru Jesu ndeithia tũhanane nĩ twarĩkĩrĩria mwaka wega
na twagoca mwathani na njira njega na twamwira ni wega na ngwiciria kigoco kiu ni gigukumukinyira ki taigongona ri muoyo na tume tuingire mwaka mweru turi andu matongoretio niwe na tuingire mwaka mweru tunyititwo guoko ni mwathani na tuingire mwaka mweru tugitanyaga ati ni egukorwo hamwe na ithuĩ riu tukirekia kuheana ciringi 10,000 ni tugukorwo no nju na inyu ni mugukorwo mwihariirie na ngwiciragia turikiriria na mahoya na niwe gututongoria hau nigetha muthikiriria wa Inoro FM arikiriria mwaka akimenyaga Ngai ndariganirwo niwe uria wabangite maundu Januari makiaga kuhinga ri agie na mwihoko ati ni hari na ihinda ringi Ngai eguka kumwikira undu mweru ni kuri na andu marahingiririe ciana nginya nyumba nigetha itikoneke na kuu nja ikihoya thiguku na ni makuite ngoro na ni magitete mwihoko na ringi ni marona ta Ngai ariganirwo nio nigetha magie na mwihoko na mamenye ati no kuri na Ngai oguka ringi no nduria wa bata muno nete turahihia na mundu wothe we muoyo ni hari na mwihoko turikiririe show ino tukimenyaga ati Ngai ni egukorwo hamwe na ithuĩ na Ngai ni egukorwo hamwe na muthikiriria nigetha tugithie na mbere na tukiuma haha muthikiriria ria wothe we tuned uria kwite ngoro tutikaume haha atari na hinya ringi rwimbo nyendete muno rwa Teacher Beatrice ritagwo ga season turuthake haka turuthake live okay leo muthikiriria wa Inoro FM guko ni kwa Inoro na ndirenda gukorwo ngicaria muhotani wa ciringi 10,000 nigetha tukirikie guo nie na Ngai twendugu nie na Ngai reke indu mwire ndu guo Teacher Beatrice thuri cio arikira nginya tuona katwa seji nie na Ngai twendugu na nijo yari andutite tiga ni gikonyoreri tiga ni no na gikonyore maundu maria ndehera haha on air no na nyamu ndumiriria ni andumira no undu cio aria ri ni ndarikira tondu no wahutia muno ona ni no wahutia by the way kuri andu matarahota kumira ni thoni tondu nona kwena a trending t-shirt iretwo 3D ndangirahotire kugura ciana ciake ndacigurire nona matire na nguo njeru na ndarenda ciana ciake ciaibike riu magaikara mehithite undu cio ri twaina rwimbo tuga atiriri Ngai arogukumira thina tondu Ngai nowe ungihota gugukumira nona thoni icio urona wina cio thoni icio kana giconoko kiu gereire tamenya Ngai witu nowe ungihota gukuninira and we pray that gutikanakie kana gukinye Dithemba ingi uri ona nguo iyo ya giconoko Ngai witu arokuninira Ngai witu arotuma ngoro yaku mundu ni atumaga mundu uri ungi akene no Ngai niwe ungituma ngoro ya mundu ikenereruke tondu ni kuri ngurani ya gukena na gukene arotuma ngoro yaku we muthikiriria we uragerera ihinda iritu urotwika wa gukenereruka amen undu cio niguo mwega muno na ni undu uria Ngai witu guthii na mbere agikagira andu ake na ni undu woguo ri ngwamba kuguthuka metha-ini ya mohoro ni tondu mundu uyu gwitwo muhia wa maine haha na ndagika ni ciathie muno tugicoka heane 10,000 gukorwo ngika draw mathaa mohoro highlights igithomwo heane 10,000 tukirikia uguo tuingire worship-ini imwe tuhoe tukorwo tukirikiriria show na thaa mugwanja ikirikia kwihanda muhia wa maina ni egukorwo agikahaha na mamwe na maria egukorwo agitumenyithia ni ati mohoro-ini maitu ithaa rikihanda right na hamwe na mohoro maria tugukurehera thutha ndagika iroka 14 ni ati muikariri giti wa bodi ya KRA Nderitu Muriithi arauga Kenya no ikinyire mabururi maria matongu thiini wa thi muingi utekuongererwo magoti mwikwirwo mwe wa wici kuragwo ni muingi na njira kumudio mwaki kure mwana wa Gitengera Kajiado na njira bururi andu 15 gukua kumana na mutino wa bathi bururi-ini wa Guatemala mukira mohoro maya hamwe na mangi maingi wona ciarikia kurugama thaa 7 macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithaa rihanda macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithaa rihanda
Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Bas leo nĩ gũkorwo tũgĩcaria mũhotani wa ciringi 10,000 na nĩwe ndĩrenda gũkorwo ngĩkũrutĩra haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩmũhũrĩra thimũ na akorwo akĩnengererio mbeca ciake. Namba yake nĩ ĩno yambĩtie na 011 ĩgakorwo ĩkĩrĩkia na 661 nĩgetha ngorwo niĩ ndimanyanagia nĩ atĩa gũkũ ngai nĩgetha tũkorwo tũkĩmũhũrĩra akorwo agĩkorwo kĩnengerwo mbeca ciake. Hũrĩra namba ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũkũmĩrĩkĩrĩria na rwĩmbo rũrũ rũretwo ga season na nĩ rwa teacher Beatrice. Yes. Na nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, teacher Beatrice katakĩrĩ na rwake. Teacher Beatrice tũgĩũkio twĩre ũrĩa wĩtagwo YouTube ũguo tuko tugikira iba neretana mundu athikiriria ha ikirete ki. Hello. Oh, how are you? Fine. Uko aje? Niko mawanya. Ndakuria uhana atia? Uhana atia? Niko fiti. We nĩwe Cynthia wa Ngoi Maina? Nĩ ũkũingĩrĩte gũkũ kwa Changamkia Krisi? Na rĩu takĩmenya we nĩwe mũhotani wa ciringi 10,000. Na gũkũ nĩ kwa Inoro, niĩ njĩtagwo Kamonde. Na nĩwe ũkoretwo wĩingĩrĩte kuona nĩwe twakorwo tũkĩnengereria mbeca ciringi 10,000 cia Changamkia Krisi. Na rĩu thaa ici thimũ-inĩ yaku nĩcio icio iroka nĩ ndarĩkia gũciĩkĩra kuo. Ũguo ũkĩaragia na thimũ no korwo nĩ waigua ka message. Aca ndĩiguĩte. Rĩu nĩ ũgũkaigua ndagĩka ona gatingĩnina ndagĩka ĩmwe gataingĩrĩte. Rĩu icio nĩcio ciaku ũkorwo ũgĩkũngũĩra mwaka mwerũ na mbeca cia Changamkia Krisi. Ũkũgeithia andũ erĩ? Nĩngũmageithia. Ndũkĩmageithia nao mamenye nĩ wĩiguĩkire redio-inĩ? Nĩngũgeithia mami witũ emena Murang'a. Na my sister Monica Wanjikũ. Na your sister Monica Wanjikũ? Thank you so much. God bless you so much. Asante sana. Happy New Year. Happy New Year too in advance. Thank you so much. Bas, ndirĩ ndahũrĩra mũhotani. Cio akenete. Niĩ ndirĩ ndahũrĩra mũhotani. Makenete ta bomu. Ndirĩ ndahũrĩra. Njiguĩte wega. Ndĩrona Kamonde nĩwe ũkenete makĩria. Njiguaga wega. Niĩ kĩrĩa njiguaga ũru nĩ mũndũ ahotane ndaroya thimũ kana acario age. Nĩendaga mũndũ akwa mũndũ aiguaga wega. Ndaigua wega. Rĩu nĩ ndagĩka cia kũrĩkĩrĩria. Rũrũ nĩ rwa teacher Beatrice na nĩ ruo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ruo show ya mũthenya wa ũmũthĩ na show ya mwaka ũyũ kuma haha tũgacemania 2026. Rĩu tũrenda kũrĩkĩrĩria na njĩra ĩmwe ya ũhotani mũno, tũkorwo tũgĩthaithana, tũkorwo tũkĩra Mwathani atũtongorie, tũhoe kĩrathimo kĩa Ngai gĩkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo twĩ hamwe. Twende sasa. Rũrũ tũga nĩ rwa andũ acio marehitha, acio mena thoni, mamenye atĩ no ga season. No ga season. Juthu fuetio nĩ ariũ nyina, twĩke gogo Misiri. Nĩ arĩ na season nditũ, season ya maithori. Nĩ angĩkuire ngoro na te mwĩhoko, nĩ marĩa ageragĩra. No thutha wa season ĩyo, agĩtuo mũthamaki. Kau no ga
ga season na nigekuhituka maria uragerera ni season na nikuhituka tiga gukua ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka kauno ga season na nigekuhituka maria uragerera ni season na nikuhituka tiga gukua ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka hindi kinyaga muturire ukarituha muno ukeyuria kae warumirwo ni mathina kuingiha mirimu mathire na rumena ciatwikire irio ciaku ndugakue ngoro kiu ni kimera na nigikuhituka kauno ga season na nigikuhituka maria uragerera ni season na nigikuhituka tiga gukua ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka kauno ga season na nigikuhituka maria uragerera ni season na nikuhituka tiga gukua ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka tarora nyoni ciarĩra iri itiandaga na itigethaga no Ngai nĩwe ũciroraga ndacitiganagĩria githĩ we ndũkĩrĩ wa bata mũno na gũkĩra nyoni tiga kũmaka na gwĩtaka mothe tigĩra Ngai kauno ga season na nigekuhituka maria uragerera ni season na nikuhituka tiga gukua ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka kauno ga season na nigekuhituka maria uragerera ni season na nikuhituka tiga gukua ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka oguo niguo twetikiraniria na tuga Ngai witu ati gutire thina uturaga ni tondu Ngai witu we niwe twihokete na niwe twirigagirira hindi ciothe Jehova Ngai riria twina maruo riria ngoro citu cinamite mwathani ona kiria twina riria twina tutari na indo iria cikenagia maitho ma andu Jehova Ngai we nowe turoraga iguru we nowe tucuthagiriria mwathani witu na ni tondu ni twi we niwe mwihoko witu Ngai ni twiona thina ucio no gutuninira ni twiona mirimu ino no gutuninira Ngai witu ni twiona giconoko kiu giothe Jehova Ngai twanagerera Ngai ni twi tutigukira mwaka uyu ungi naguo Jehova Ngai witu ni amu we ni ugutucerera mwathani ni amu aria othe wanacerera aria othe wacereire Jehova Ngai gutire watigirwo na giconoko Jehova Ngai tukwihokete na ni tukwirigireire Ngai witu twarana na ithuĩ tuninire mothe maria moru Jehova Ngai nigetha ritwa riaku riture rigocagwo na riture rikumagio mwathani ni thengio na ni tondu ni turagucokeria ngatho ni tondu ni tukinyeirie mwaka uyu muthia turi o muoyo Jehova Ngai witu no tukagia na gitumi gia gugucokeria ngatho na tukauga no wagereire Jehova Ngai ni mbara ndito ni maundu maingi andu magereire Jehova Ngai no kuona ati ithuĩ ni turugametie mwathani ugatuhe ngima wa mwiri Jehova Ngai no makiria ma mothe Ngai ugatuhe mihumo yaku Ngai witu no tugakugoca na tugakugatha muno awa ni tukwirigireire ona mwaka uyu mweru turoikira Jehova Ngai ni tui mwathani andu no mabange resolutions cia mwaka mweru Ngai no ende gukinyaniria mwathani kumanaga na kuri we Lord we pray that Lord everything that you are going to plan my God that you are going to fulfill that you are going to establish our things Jehovah King of all glory na ati mwaka uyu gitutikunina na ruo mwaka uyu gitutikunina na giconoko ni ugutwarana hamwe na ithuĩ ni tondu wi mwihokeku Ngai witu ni tukwirigireire Jehova ni tukwirigireire gaturume ka uthingu twitikirie Ngai
mwaka uyu turaingira Ngai tuthie na mbere na gwitikirika kuri we twahoera muthikiririe witu mwathani mutindie wega Jehova Ngai onake akiruga mwaka murugie na Jehova Ngai ena thayo waku ena gikeno giaku Jehova Ngai nayo favor yaku ikorwo imwena wake twahoya twitikitie thiini wa ritwa riaku na ria Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Thank you so much. Muthikiriria wa Inoro FM Ngai witu akohe hotani mwaka-ini uyu turarekereria na mwaka uria turathie kuingira ni inyu tugacemania new year na ni undu wa matha kumwitikiria mugeithanie ni tondu ni ndona ni tuoka kuingatwo ena kaundu very important mwaka uyu ni uraruga na ni tuthiaga makesha andu aya ni aini na ni matungataga bas koguo ri ungibatara ni ndiu kana tukuheana na bemwe keheane yakwa uri tuheane ciothe ithatu faster exactly John Praise 0717 733 984 0717 733 984 na niye jitako Josephat Masharia yes yako ni 0711 837 462 0711 837 462 na gutuika ni ngaro geria gatundu kundu gwitagwo Gitwe ni undu wa hau hangi no witwo muthenya ungi iyo niyo namba yake ya Teacher Beatrice 0723335686 we ungibatara igongona ria kurigemio na kigoco ta kiu we ungibatara gukorwo na occasion iyo yothe icio nicio namba ciao ni nani ni nguingira timu ini iyo nigetha heanage namba yakwa nani ndu wa musumari How are you? I'm good. Ndarigwo wathie ku ndakonda tumwo ni Jeff ndimwire atiriri murarekia thutha wa mathaa mangi meri uguo muhana timu ino na niwe wi tabarira-ini ya Ngogoyo ati ngo niguo ndatumwo ngwire ni Jeff mwathani niguo ndatumwo ngwire ni Jeff na aranjira ore thimu tondu roya mwathani yakwa andahurire kamode ati ngo Ngogoyo we niwe wikuo Jike atia nayo ni uguteithio ni Ngai ndathiro ati kiaroro ni ndirakerura niwe wikuo not prank oya thimu iyo ndihuritwo Ngai reke twambe tuthomerwo mohoro ndimuhurire ndimuthaithe tumenyekana ni thaa mugwanja nigetha ni ihinda ria guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muheha maina kuma Ngai mwathani ona no na twina inyu guko mathaa mangi meri riu reke twambe tuthomerwo maya ni turacokereria Ngai onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai moge ne motare inoro FM Inoro Miaraho. Muikariri gite wa bodi ya KRA Ndiritu Murithia roiga Kenya no ikinyire mabururi maria matogu muingi utekuongererwo marihi ma igoti muikwirwo wa wici kuragwo ni muingi na njira ya kumudio mwaki kure mwana wa Gitengera Kajiado na andu 15 gukua kumana na mutino muru wa bathi bururi-ini wa Guatemala. Mundu arenda kunoga arenda kwirutira wira wake no arenda gwaka gukua kindu kiria kiruteirio wira riu teno ikuyitwo ni njeru bado na riu tugwiciagia ni andu aroni lakini twacoka tuona ti andu aroni kwena iciagie bado ngina hena ungi oragirwo haha ararira mucinga twake rwendo ru rwa umundu rwa mucii na ni rwendo rwa ugai rukure tondu riu no ndu wa TV na ni ndu wa tuthimu ni twagire mahinda ma kwaraniria reke tucarie njira cia guthikaniriria guikarania gutheka gukenanira tondu uguo niguo mucii witu gwakika. Singapore ni possible gukinya na aria marauga ti possible gwenda kumera marore mathabu tondu wega ni kuruta wira na data ungirora income per person yongererekete maita 7 kuma riria President Kibaki aikarire giti. Amearaho mega itha-ini riri ria thaa mugwanja ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wotugi no tana Inoro FM aya ni mohoro maitu ma ithaa riri
njitagwo Muhia wa Maina. Tukwambiriria kuria Naroko na mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto ni ateteire mubango wa urigitani wa githirikari wa SHA akiuria Kenya mathie na mbere kwiyandikithia. Ruto roiga mubango ucio urongoreirie gutigirira Kenya ni marahuthirio ngarama ya urigitani hindi iria magumirwo ni ndwari. Aheana ndumiriri ino igongona-ini ria kanitha wa Covenant International kuria mwena wa Rotian gicigo-ini bunge kia Naroko ya rugongo kuria ri thiini wa igongona riria rirathie na mbere mahinda-ini maya. Sehemu zote za taifa letu la Kenya ziko na nafasi ya wananchi kupata matibabu, and going forward we are going to make sure that mambo ya matibabu yanaendelea bila ya wananchi kuhangaika. Mtu asiuze nyumba yake ama mali yake ama ng'ombe zake ati analipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ambayo tumekubaliana pale kwa SHA, tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Tumekubaliana watu wa Narok tuendelee namna hiyo. Ohoro-ini wigie githomo, Ruto ugite thirikari ni gutigirira arutwo othe milioni 1,130 aria meriga gutiriha kigeranio kia grade ya 9 KJSEA ni mekuingira grade ya 10 kwambiriria Januari ya mwaka uyu ungiroka wa 2026. So a most consequential exercise is underway in Kenya. 1.1 million children in Kenya will be transitioning from junior school to senior school in January. I want to assure parents across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Hakuna mtoto hata moja atakosa nafasi ya kwenda katika shule ya senior school ama secondary school ikifika Januari. Tuko na nafasi ya kutosha. Ndumiriri-ini yake giikaro-ini kiu nake muikariri giti wa kiama kia ODM Governor Gladys Wanga oigite no meguthie na mbere kunyitanira na thirikari ino ya gatano ya Kenya Kwanza. Na sisi kama chama cha ODM tumekuwa na mkataba, kiongozi wetu ambaye aliaga Bwana Raila Amolo Odinga wamekuwa na mkataba na rais wetu katika ile broad based government. Na tumekubaliana pale ndani ya kwamba kitu kimoja ambayo ni kubwa sana pale inaitwa inclusivity. Kushirikisha kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo ambayo inaendelea mbele. Sisi kama tunatoka ile pande ya Nyanza, wa Masai, Mount Kenya, kila mahali coast, kila mahali ijumuishwe ndani. Na hakuna pande ya Kenya iwachwe nyuma. Sisi tuko pamoja katika hiyo safari tukiongozwa na rais wetu. Ni ripoti ya mwandiki tukuria Okabini niwe wa Nyoike wa Bogwa. Tuigire Nyeri na mibango ya thirikari ya gukinyira mabũrũri maria matongu thiini wa thi no ikinyanire gutari gukuithia Kenya murigo wa marihi ma igoti. Muikariri giti wa bodi ya ruhonge rwa ungani wa igoti KRA Nderitu wa Mũrĩithi niwe waniriirie uhoro ya kiuria thirikari cia kaunti nacio kuigiririka hari uramati wa mbeca cia muingi niguo gukuria wonjoria matura-ini. Ni ndumiriri nyititwo mbaru ni atongoria matura kuria Tetu Nyeri aria nao makumithitio nyui wa njohi cia ndugugio gikuyu-ini. Theuri wa Mbogo ni aratariria Akenya matirabatara kuongererwo magoti niguo bũrũri wa Kenya ukinyie ikiro cia mabũrũri maria matongu ta bũrũri wa Singapore kiwonjoria. Singapore ni possible gukinya na aria marauga ti possible gwenda kumera marore mathabu tondu wega ni kuruta wira na data. Ungirora income per person yongererekete maita 7 kuma riria President Kibaki aikarire giti kinyo muthi. Ni undu ucio nayo ngigitarania ri twari horo wa miaka 20 ungikirora ri ni possible riu twaumire $380 to $2,600. Ni possible tume $2,600 per person to the 7,000 to the 10,000. Muikariri giti wa bodi ya ruhonge rwa ungani wa magoti guku bũrũri-ini Nderitu Mũrĩithi niwe uheanite uhoro uyu akiuga ugaciru wa wonjoria wa bũrũri ubatie kwambiriria hari oro county. Undu uria wi bata ni tuoe economy yo ndirakwira tariu ya gicigo gikiri $28 billion nene kuri mabũrũri 37 tumiongerere thibidi yayo, and it is possible ituike globally competitive. That is what will get
us to Singapore. Aritie o hindi ya gikaro na atongoria a matura mwena wa Tetu Nyeri aria maugite utiti wa gayukana ndubatie kuheo mweke guku bururi-ini wa Ngai wa Ndirangu na muikariri giti wa gikundi kiu tondu thirikari ibangaga mubango wa andu othe koguo tutikorwo tukihota kubanga uthii wa nambere at the same time ni turaopose aria turenda makinyanirie cioneki icio. So it's very important that ithuothe tubange maundu maitu tukarehe idea metha-ini, idea iria cigucinda ri icio nicio ikuruta wira thabari iyo. Koguo ri gutire turenda gukorwo twi nja ya thirikari, tukwenda hingo ciothe gukorwo twiki oho ni macakaite kuongerereka kwa uthiri wa njohi na ndawa cia kurebia gatagati-ini ka mbeu njithi thiini wa gitaru kia Mount Kenya. Undu turia twatuma andu a Nyeri maigue ati uturo no kuri mwegega na thiini wa cikaro citu ni twagweta maundu mamwe ta uhoro wa njohi na ndawa cia kulevya. Uhoro wa substance abuse ni uratutanga muno. Uhoro wa uria tugukiria biacara citu na urimi witu ni maundu maria mangi maratutanga muno, na tungikienda atongoria aria makuhota kana makurehe meciria mokuria ucio. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Tuthie kuria mwena wa Gitengera na mwikoirwo mwe wa wici ni oragitwo ni muingi thutha wa kuhofaniria ri na kibikibi yene aikari aria marari na matukoya moigite mwikoirwo ucio ni umwe wa ingi makoretwo makimagagia kwa ihinda iraya. Nona gutuika borithi ni moritie muingi witheme kuoyaga watho moko-ini, aikari maraiga ciiko cio hagukwo giteri riu ni imakinyitie muthia. Mwandikito mwena ucio ni wacuka wa Kiarie. Mwikoirwo mwe wa wici wa nduthi ni akwite thutha wa gutungio bara na thutha ucio gucoka kumudio mwaki thutha wake kuhofanirio aiyite nduthi hindi ria mwene araingirite duka-ini imwe ya njuiri tauni-ini ya Kitengela, Kajiado ya irathiro. Nimekuja nikabaki hiyo pikipiki hapa nje ninunue nywele nipeleke mahali nilikuwa napelekea customer. Kumbe huyu jamaa ananifuata nyuma, akakuja akaangalia bike akaingia mahali nilikuwa ndani, akanistadi akajua ile muda nitachukua nitoke. Akakuja akaangalia bike yangu, akavaa helmet, akaanza kuisukuma. Sasa yule mwenye alikuwa pale nje amekuja akaniambia, wewe ndio ulikuwa na yule jamaa? Nikamwambia hapana, bike yako inaenda basi. Atwarithia nduthi mwena uyu makiuga ciiko ici koretwo ciongererekete kuona nduthi koretwo ikiiywo indi gutiri mwikuirwo no mwe ukoretwo agiikio ngono. Riu aje ko nduthi nginya ciario nginya muthenya ne muicire yo tukona gutoko kwa tuhana ati ninga ukiwa atiri ugwe ko ri ni wega undu mundu arenda kunoga arenda kurutira wira wake no arenda gwaka gukue kindu kiria kiruteirio wira. Riu teno ikuyitwo ni Njeru bado na riu tugwiciagia ni andu aroni lakini twacoka tuona ti andu aroni aretwo ni muguruki na aratumirwo no wenzake nyingi ciitwo ngina mwena wa Milimani kwena iciangie bado ngina heno ngi oragirwo haha ararira mucinga riu reke mone oguo nigetha mone atiri ni wega kwiyethera thigino yaku. Maugite kumana na hathara iria makoretwo magitungio maringethanagira na ikuirwo aya kuona matigaga aingi na ruo rwa kuriha mathiri maruni. Kwa kahinda gaka ri mambura maya muno kwanza ma Christmas nduthi ni cikoretwo cikiiywo muno na tondu aria maraia tutiramamenya ri twamanyita gutire gutwara borithi ikurikania nake hau onokorwo ndegutumburira acianginia. Ona gukiri oro uguo maobitha borithi ni makumithitie giko giki makiuga muingi ndubatie gukorwo ukioya watho moko-ini. Ngiribotera Inooro FM kuma Kitengela, Kajiado ya irathiro, Getwo Wacuka wa Kiarie. Tuthie uteti-ini ringi na utuiria uria warekererio umuthi ni kambuni ya guthuthuria maoni ma muingi ya Infotrack uronania kiama kiria kirathana KUDA nikio kiri na ngumo nene gikiringithanio na iria ingi guothe bururi-ini. Riboti iyo yonanitie UDA itongoretie ikinyitwo mbaru ni ya Kenya gicunji kia 23 hari igana irumirirwo ni kiama kia ODM na gicunji gia 19 hari igana. Idio na kuri oro guo namba nene ya Kenya aria moritio ciuria hari utuirio ucio ni monanitie kwaga gukorwo makiegemera ciama cia kiuteti na njira iyo nene. Mwandiki witu guku Nairobi Sam Njuguna ni aratumenyithia uhoro uyu. Kuringana na uthuthuria ucio na uria uratabanirio mweri-ini uyu wa Dithemba thiini wa kaunti ciothe 47 kiama kiria kirathana kia UDA no kio gitongoretie uge wakio guku bururi-ini na gicunji kia 23 gikirumirirwo ni kiama kia ODM na kiria kiranyitwo mbaru ni gicunji gia 19 kuria nacio ciama ingi ta Jubilee na Wiper irumirire na unyiti mbaru utakiritie gicunji gia 10. Ona kuri uguo uthuthuria uyu no wananitie namba nene ya Akenya ndurekuruhania na ciama oro ciothe cia kiuteti undu uria wonanitie wagi wa wihokeku wao na ciama ici.
kiama kia UDA gigithie na mbere na gukorwo na uge munene makiria gitaro-ini kia Rift Valley kuria nakio kiama kia ODM githiete na mbere na guthamaka gitaro-ini kia Nyanza. ODM utajipanga. Zamani nilikuwa nasikia baba akisema ODM, mnasema tuko tayari. Muko tayari kweli? ODM. Uthuthuria ucio no wonanitie mbeũ njithi a ũkũrũ wa mĩaka 18 nginyagia 34 matirekuruhania na njĩra nene na ciama cia kĩũteti gũkĩringithanio na aikia a kura a mĩaka ya igũrũ. Harĩ ciĩgiĩ maũndũ marĩa magacũngĩrĩria a Kenya gũtua matua ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027, gĩcunjĩ kĩa 48 kĩa a Kenya makiuga thogora wa ũtũũro nĩguo gakorwo arĩ kĩgeri kĩa ũrĩa magaikia kura, wagi wa mawĩra naguo kĩgucĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 22, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na ũigĩrĩrĩki na gĩcunjĩ gĩa 14, ĩndĩ namo maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere makĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa thĩ makĩria. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 32 kĩa Kenya. Ngwatanĩro ya mwaho wa mũng'ethanĩro kana nĩyo United Opposition ĩkĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 22, naguo mwaho wa Kenya Moja ũkĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ gĩa 17. Uthuthuria ucio ukionania gĩcunjĩ kĩa 41 kĩa Kenya nĩ maiganĩire na ũruti wĩra wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano IEBC makĩria ithurano-inĩ nini cia mweri wa 11 mwaka ũyũ, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 44 gĩkĩrĩire nganja ũruti wĩra wa kamĩtĩ ĩyo. Harĩ ciĩgiĩ ũrĩa wendereirwo makĩria gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩgucĩrĩria ũnyiti mbaru na gĩcunjĩ kĩa 28, arũmĩrĩirwo nĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na gĩcunjĩ kĩa 13, kuria nake Kalonzo Musyoka endereirwo ni gĩcunjĩ gĩa 12. Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Family nĩ ciũrĩtio gũcokia wendo wa tene wa mĩciĩ na njĩra ya kwaranagĩria na ningĩ kũheana ihinda rĩa gũthikanĩrĩria kũringana na mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria. Aroiga mĩciĩ mĩingĩ nĩ haraganĩte nĩ ũndũ wa andũ kũhũgũkanĩra ndũmĩrĩri-inĩ yake Mũheria, ningĩ igĩte thengia mathĩna ma wagi wa mbeca na mĩrimũ. Ũrũmwe wa mĩciĩ nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Na koguo mũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mĩciĩ mĩtheru, na tũkoria Ngai atũhe hinya ũteithania mĩciĩ-inĩ itũ nĩguo gĩkeno kĩiyũre mĩciĩ, thayũ ĩiyũre mũciĩ, na ciana ikũre na njĩra njega ciĩna ũngai no ona ũgĩ wao ũthiĩ ũkĩkũraga ũkĩongerekaga nĩguo mahote gũkona mawĩra thutha-inĩ. Mwathani atũhingũrĩre njĩra ciake. Kĩrekei tũkũngũĩre mũthenya ũyũ wa mũciĩ mũtheru na tũhoe atĩ Ngai nĩ akũrathima mĩciĩ itũ, aciari aitũ, ciana citũ, na gĩtũrathimaga ona ithuĩ tuoe wĩra witũ wa kwagĩrithia mũciĩ ũcio tũkĩroraga ngerekano njega ya mũciĩ mũtheru wa Nazareth, Yesu, Maria na Joseph. Tũmanyite guoko nĩguo matũteithie mũciĩ itũ ĩkorwo thayũ, tũkona mahinda ma gũikarania athuri, tũcarie njĩra cia mĩario, gũthikĩrĩria ciana citũ. Atumia nĩ njũmwe na mĩhang'o mĩingĩ, ikarai mwaranĩrie na ciana cianyu, tũgĩe na mahinda maingĩ mũno ma kwaranagĩria nĩguo tũmenye mũciĩ witũ rwendo rũu twake, rwendo rũu rwa ũmũndũ rwa mũciĩ, na nĩ rwendo rwa ũngai rũkũre, tondũ rĩu nĩ ũndũ wa TV na nĩ ũndũ wa tũthimũ nĩ twagire mahinda ma kwaranĩria. Reke tũcarie njĩra cia gũthikanĩrĩria, gũikarania, gũtheka, gũkenanĩra, tondũ ũguo nĩguo mũciĩ witũ ũgwakĩka. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle litũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Mũhĩa wa Maina. Mĩhang'o ya kũgatithia mũingĩ kandi cia gũikia kura ĩrahingia mĩeri 3 mũthenya wa rũciũ kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩkirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Hĩndĩ ona kũrĩ rogo wandĩkithio ũcio ũrĩa ũratabanĩrio wabici-inĩ cia IEBC cigo-inĩ ciothe cia ũmbunge 290 ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria namba nini mũno ya Kenya. Kũrĩa Embu atongoria thure matũra-inĩ hamwe na warĩ MC wa wodi ya Gĩnda Morris Macharia Kĩthĩnji nĩ morĩtie andũ ethĩ kuoya mweke ũcio nĩguo magatuithania atongoria irebe-inĩ mwaka wa 2027. Na kwa hivyo sahizi kuna ile inaitwa continuous voter registration ambapo inafanyika kwa IEBC constituency office. Tafadhali kama hauna kura jivikishe kwa hiyo ofisi ufanye registration. Kutakuwa na mass voter registration ambayo italetwa kwa karibu na polling station zetu. IEBC wataleta officers wenye watakuja mpaka karibu na polling station mahali unaishi,
mahali ungependa kufanya registration, ndio mwenye ana kitambulisho ana voters registration aweze kufanya registration. Sawa sawa. Kitu ya kwanza, vijana mko na current affairs vile kunaendelea Kenya. Tuko na uchaguzi inakuja 2027. Mko tayari kufanya uchaguzi? Mko tayari kwenda kwa uchaguzi? Mkumbuke jensi tulisema nguvu yenu tunataka kuiona wapi? Kwa ballot. Hatutaki kuiona kwa street tukichoma magari. Sawa sawa. Haifai kutumiwa kwa tukiona ati mnachoma nyumba za KRA, ofisi ya MCA, ofisi ya governor. Hiyo nguvu yetu tuitumie vizuri kwa ballot paper, ndio tuseme nani na nani tungetaka watuongoze. Ja bururi horo-ini wa kieha andu 15 ni makuite thutha wa gutungwo ni mutino wa mbathi mwena wa Solala kuria bururi-ini wa Guatemala. Ndumiriri ya borithi iroiga mutino ucio utuku wa gukio muthi uhanikire hindi iria ngari yeteire mwerekera na yagwa rui. Oro makiria uroiga andu 19 ni marikitie kuhonokio na kuguthukio thibitari kuria maratangikirwo. Aria meoneire mutino ucio maugite andu wendi mwega nio manyitanire kuhonokia aria mauma ngari-ini iyo iria igwire hururuka-ini uriku wa fiti 75 hamwe na aria makuire ni mwana munini. Borithi makiuga utuiria wa mbere wonanitie mutino ucio wa ukorwo ucungirirwo ni thatu kana kibii. Riboti yetu hingire mohoro maitu maitha riri ria thaa 7 amukira mohoro na njira nguhi ona ciarikia kwihanda thaa 8 thie na mbere guthikiriria mucio wotugina otana njitagwo Muhia wa Maina. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika.